kwenemo imoni joena wai ona nyina watwana twakoragia gakueke achokie ngatho anga yaga chikiria gomorio kyokaga tagateine kanyumo etanie gomorio kyokaga tagateine kanyumo etanie. Thank you so much. Etagwo wanyagothini watu higura tabarira muthenya wa omothe tabarira ya kuihuria are thaa inyanya ndagika 14 guko ni kwa Inoro FM. Good afternoon to beto konyitio gani tuna modo gwetwa Joshua Nyathis nani getwa Joa Masharia. How are you doing? I am doing better. Kuma koiregana hari tho njikagia kamya hena kaundu renda kuga kuma koiregana no ni defiti hata mimi niko fiti tena sana ngafurahia kukuona habari za kutoka hako kwenu kwema habari za tiko kako ni kwema nimenyaga umete gwaku tondu no ta umete tondu niki mana meko jari ni hari agara nipatie hiyo ina kafi acha kutoa uwalile siyote aigura kuhaya okay Daireko Kimenyi ni muvuto uyu no mweru Daireko mumenyi he kila ira muthikiriria he muthikiriria ha hena ndase umira cia hina hi ndeta cia hina hi mukinegera mukideni ni undu rugani mukinegeria ni Joy wa Masharia urugani wa mbere thomberie so mukireherwo ni Joy wa Masharia Joy ona eroneri a TikTok I know FM ni mekwana kawe guo ciakwa ciothe asa ndukiru no haria riri ndaja njiri ngiri waura kwa ndute guy ni tore woka gwakwa mundu uyu ndiroka no ni ngui ni Joy ndirenda ku behave kaundu gatari kiega you know you're my friend and I can tell when something is not adding up so rule na on size ya chati no tiagu aria matari mitambo ino ni Excel aria matari live wenda kumera ate na njira nguhi wekira arajiro ni Excel do chati rugama kugo ni njeru rugama ndagura ku mo ngoni na kuigana aria sikiendagio ameno sabithie mundu we ure to kuhe ure thukaga gakari oire ku my love pata ni daire uriri ono ko to wakwa kana wararo geciria kana hari muraciragira maundu megie kiria story uracero kuinuka turacemarire hari you look good thank you babe look fantastic asante sana twena mugeni ana tuli aya twena mugeni tuko tukiria maundu matiganite kuria TV ni kuri Inoro ri ni nguonete kwina mucemanio wa gwetha riri wa gwetha mucirithania wa igoti tugiru ni High Court magistrate tigana si karathi itugiru ni Supreme Supreme no High Court in short riu aretho niki gutari na mundu uri urari ho ni arambite kwehera urari ho no maraga araturite ho riu Jeff Kuria riu aramba kwehera na uri uramuthuthuria ri urathuthuria makiria mauri ajaji acio ri acirithania acio ri ni Njoki Ndung'u muteteri wa thuri uria waugite hindi wengi ruto ndanacida ndaugite uguo ucio te atetagira thuri John Ndung'u Njoki Ndung'u tutagira thuri John Ndung'u no ura winaga gathuri matigeke riu no wakinyia hau ndetha story we ani arathie ICC no kwa gemenyithia muthikirira kurathie kuria mohoro-ini mathake ndai tatatemerwo ni baba wezi woza
Hai Kiambati. Yes. Wira maiki yaku riu ici. Niguo. Kwaro athia? Ndina kauru. Awora muno Kiambati. Nejure. No ngudikire mugeni. Gwire gali. Tigaine. Ikara vote vo. No ndia yo. Ikara vote vo. Ejikare ro ni ndikara zima. Igazima. Ni tusemanagia vote vo. No isera muno kenyumba. Ndukigwetire kai. Ndaikaraga west. Ai, ona ke ndikara west. Ala bana ndikicoka west. Riu ndatha maesi ndathie gwakwa ndagura ri. Ku ndagura gwakwa. Gwakwa ndagurire. Igwa kimenyi. Igwa nyamenya. Ndatigeirwo nu. Agithie ku. Wanyare gitonga agithio kirine. So what is funny? Aigua gwitwo nĩ ngomi. Ndwara karia ngomi. Kiambati we mwega. Ni ndi mwega muno. Ona tuigara guku muci ure we moru. Ndona njomone. Ndaya thayo. Ndakoya thayo ni athukire. Ndagwita Kiambati ni tuko tukiarĩria uhoro wigie copyright. Ni mana ndagiuka. No nduria ukirikuo ni ati ni gukoretwo na issues online. Ndauga ni thondũkire mũrata wakwa na wĩ mũini wa hau gabere. Agutukana waregire gukura Kiambati. Utaenderia atĩrĩrĩ ni ona maũndũ maya marahanĩka online megie andũ aini kana ciana cia aini ukora makirega andũ maine kiria kana we oroya twambĩrĩrie hau uramiona njĩra ĩrĩkũ? Ndu ni kuri watho wa copyright. Andũ babe mamenye uguo. Na thikũ ici maũndũ nĩ mahũthire. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ thimũ ya smartphone. Uguo ri andũ matiga ignorance. Niĩ ndĩ mũini na nĩ njũĩ kuri watho wa copyright. Wĩra thimũ yaku rĩ no ũgugu watho wa copyright. Na ũgugu mashup nĩ kĩ, remix nĩ kĩ, no ũgugu kĩndũ gĩgwĩtwo covers. Tondũ icio ciothe rĩ nĩ cikorwo cigayanĩtio na no nginya ũkorwo na kĩ na consent ya the owner of the songs. Ũguo andũ matiga ignorance. Watho nĩ koguo. Ona gwĩtuĩka kũrĩ andũ maugaga atĩ nyĩmbo icio ciainwo rĩngĩ nĩ generation ino ĩkuo rĩ atĩ ciĩna ratha. Ciĩna ratha no mene kĩndũ kĩa mũndũ. Ciĩna cama. Cio nĩ cigĩaga cama tondũ twĩna generation ĩ bado mafans na mekuo thaa ici rĩ citamahĩndĩ itu. Nĩ kũrĩ twĩna millennials na Gen Z. Ũguo rĩ mũndũ nĩ kũigua Tony Young nĩ ina kaũndũ hau ũguo akaigua nĩ arekera ratha fulani. Nĩ gathakara. No menye rwĩmbo rũu rwĩna original owner. Ũguo no nginya ũkorwo na consent ya mwene. Tau jo mũndũ ageka buroti. Ake buroti yake wega agure kĩake buroti. We nawe uke wakĩrĩre gwaku igũrũ na ambie kũrĩhia. Wakĩrĩre buroti yake igũrũ na ambie kũrĩhia. Handũ haha no nginya andũ maiguanĩre. Na arĩa matakĩũĩ rĩ matarĩrio wega. Copyright nĩ mũndũ agugu. Wataru arĩa matũthikĩria ini ona kana mafans. Mũndũ na thimũ thaa ici nĩ agugu. Copyright laws of Kenya. Ora music ora kuma Kekubo icio the CMOs Prifsk na andũ arĩa makĩanaga marũa. Na andũ mamenye andũ matire matikaine nyĩmbo. Andũ marerwo matige kũri record. Tau jo rĩmbo rwakwa rũrũ nyinete kana rwaku rũinete rĩ. Ingĩthiĩ ndĩrĩhũre oguo ũrahũrĩte rĩ. Nĩ ndĩra make sense. Ndari record rĩmbo rwaku nĩkĩ? Gĩta kũri record. No irabu-inĩ rĩ tau ona legends ya maiko matuhete kĩrĩa mũno gĩtĩo kĩnene mũno tondũ tũinaga irabu-inĩ tukarĩhwo. Tũrakinya kwĩna mo marauga nginya cia hostikainĩ irabu-inĩ. Is that okay? Asa nĩ kũrĩ watho nĩ wĩ kĩrabu kĩrabu nĩ kĩrĩhaga license ya performance. CM ĩno ya Prifsk rĩ ĩtio ya royalties cia performances. Tau wĩna saruni yaku kana wĩna nduka rĩ ona ngari nĩ irĩhaga marũa make ma nyĩmbo kũhũrwo nyĩmbo icio. Na nĩ kĩronire bado nĩ kũmire watho ũngĩ wa ma DJ mahote gũkorwo makĩrĩha kĩ 20,000 per year annually. Nĩ ũkona nĩ mahũthĩra nyĩmbo ici na kĩ na mixes entertainment no mixes ici cia DJ rĩ mekĩra YouTube ndĩrĩhagwo. No na YouTube no mamenye nĩ commercial. Nĩ commercial. Ũguo wekĩra hau ũguo nĩ kĩndũ kĩra monetizewo. Ũguo watho nĩ ũgirĩtie woe rũbũ rwa mũndũ wĩkĩre YouTube-inĩ ũtarĩ na rũtha.
koguo irabu citirakorwo cina thina muno irabu iti thina maundu mari mari kuo ona kwi hindi nguririkana tene ndikakorwo kindu 206 206 ni hau uguo uhoro ucio niwarehete thina muno na Kamaru na Queen Jane makarehe thina tondu hindi yo ithuĩ na ithuĩ one man tukite na mururumo munene muno ndi mwai no rugari to wi no rugari muno ugakora bandi na original owners ya nyimbo ri ni maraga mawira na ndio gukire watho ucio no kirumio muno royalties irabu ikiambia kuriha marua ma performances na tugithina pena kuina wa Numani na wini uthio ocenjetie ni gundu matoi kwindi bandi niyo yaugaga kwindi wa Numani ngita yoka niyo ningi yaragia riu ningi wa Numani yukite ngita emwe igoka unigi ni cenjetie ni guthira rathira riu ni wakora tauni ingiina ri riu ndi soloist ngetha mundu wa keyboard niguo ru ruhane live riu nige tuguthia thio guo ukore ngita ya rhythm ni yacokio riu ukore andu a band riu mathaka band ngita ya bass rhythm na solo na riu nge keyboard na ukinya kore kinya kwina nge mareke kinya saxophones uguo music ithie gecenjetie wa Numani yabetie nau na shida wa gikombe cio no riu ari buthuru acio nio mbabetie mugithi wa tene riu mugithi wa ngita emwe itari kinya ndarama riu niguo Kamaru moke acira kombe mundu retwa guo eri agere muini wa tene muno wa tene biu wacira wa gikombe shida shida wa gikombe ucio ndio ndamu andu ara hau kabere one makimui to taru mugithi ri woka ndige shida gikombe oka aina ri ona ndikaine mahoraga wa Numani no na box guitar ona Sami Muraya niguo boro na ruta wa Muthoni ona Muthoni wa tene muno mundu wana mundu wa wana uguo ri sari muno wokire mena maikirwo na murimi nio mokire riu gwikira wa Numani guitar drums no na riu mugithi ukiambia kugia cama na sari muno riu akiheo consent ni owners na maproducer maria makire namo akarehagwo arehwo mbeca iria arehwo ri we agagwikira remix koguo Salim ni kuri akuregera CD we uthii ukenderie kana producer eke atia akuhe mbeca producer akie etucoke hahe Salim andu marauga Salim ni inaga nyimbo ciene so what people do not know ni ati ni arihagwo ni kurihwo arihagwo tiwe weiraga kana ni ati arigwa ndwara rwa Salim tondu ni ari mwata wakwa ni andarageria horo wa nginya horo wa wini ri wa Numani ri Salim akaina Mombatha ri ni andambirwo cassette ndo kwa litene adabo cassette ri ada kudabo ndu cassette cia kagoni kiri igitetaga dabi akaina mugithi ni DJ no turipotu twathire vairo muno na cia nyimbo cia waganu na cia kire nyimbo ciene cia JB akegia ari angi no riu ni wakirehire thina kirehe thina aya makiwa nyimbo cio ni cirathukio ni wa Numani na ki ona rwana anajitwo wanaigua niguo Kamaru maikare thi makiaria nginya JB na kigia niwe wari producer hindi iyo wa nyimbo cia mbere cia JB na makiguanire na nikio ndurona YouTube ya Salim ona ko ni ahurukire uthiri YouTube ya Salim tondu ndari na rights we ni aheo riu tondu ni akigua kana akaina wega ri akiheo wira arekondi nyimbo iriku riu magakirikanira we Salim ugo mbeca cigana ona na ekagia uko niwe producer ni ukiriha muini uyu uria mugukirikanira we ukiendie nyimbo we producer ithe twitene ona CD ri no igwa ta andaruta wa Wairimu nio wathia ukamenderia nyimbo ciaku medie kura Simba Center ni kura Simba Center uguo niguo gwathiaga andu matie kuwa ati Salim ni inaga ni kuri warihagwo no riu ri we akiri na advantage ya riri tondu akiina ri na nyimbo cia igwika ri ni ariria performance na ndia kirehwo no na bado akiri na ki ari na advantage yake ari ona tufesa twake ni leo nina tufesa twake ini so krono kuria ainia hihi for example marina nyimbo ciene what are they supposed to do kana mara redo ura film mafatie gwika ati tondu kindu kia mundu ni kia mundu ukigwa rwimbo rwa mundu ni warwenda ri niki kinere kumuhurira thimu
muthi mucemanie murikanire tondu uini ni business uguo niguo andu marikanagirwo uini ni biashara o ta iria ingi nigituma muini aina egera rumbo YouTube na monetize itigenda onage mbia na agatigira ciana ciake tau ni YouTube yakwa ri ndimikite undu wake atofesa dathi kwa MCSK da register ri iti na next of king o ta fegi no githio ukaihuria mamondo macio mothe reke jigwe ni nyimbo ciakwa ndatigira mami igikaguruka kana mwana wakwa bado ciana ici cia ini ri no nginya mamenye atiriri kana nĩ next of king ri ariu no atigeirwo tacokera no anyita ate ciana ici cia ini ni magire mathi marore baba ri akihuruka ri atigite no next of king wa nyimbo ciake ko kwina hoteke kuahota gukora ti wewe ti wa riu ri ugithio ukore ti wewe ri ndoire uko riu ugikire rights cia nyimbo icio cia baba tondu rigi atigire mamu wanyu kana gitigire brother yake kana mutumia wake kana korwo ndatigite yangiga gukoro no nginya ukihiuria ugithi kuhiuria na ini ndimere oko wina rwimbo ni rekorete rwimbo register ciemo ici nĩ nyingĩ kwĩna kĩkumbo ona ici ingĩ thiĩ register ona okorwo ndũrarĩhwo mbia cina kũrĩa irĩ thiĩ register rwĩmbo rwaku icio nĩ rights ciaku atĩ Jomo na gwakuoya rwĩmbo rwakwa athiĩ ta rĩu niĩ ingĩkorwo ndi register rwĩmbo rwakwa na kĩkumbo ndithĩte nga register rwĩmbo rũu rwakwa rutie system-inĩ Jomo athiĩ oye rwĩmbo rũu athiĩ arũ register gwa kĩkumbo nĩ wa register mbere what eni ndarĩ kwa rights icio ona ũngĩtinda ũgĩũka atĩa eni tikũĩ waina riri ti uthie studio kaina wegacoka ugwa ni uguo riu reke ndware ruboro kainoro kana kuria kungi no nginya be register icio rights ciaku niguo ruboro uri no claim ithe ndoria icio yari ho ya ori Samido na andu matie kuthio wa copyright tau iyo icio ona ndiari ati ucio ni ruboro wa oetwa Samido kana Samido kwa ruboro wake ni melody nginya melody ni uthitangirwo melody ya mundu uguo andu marore muno na we mwini we hau ri tutige emotions tule urona na agweke atiri kuri watho ni kuri watho na riu ri dio tu hoye rutha na mundu ucio no arege kana wetikire agirega ndikuru yake hinya riu no kiwe kindu kia mundu kia hinya watho raingirira hau ni watho ukagira tondu he mundu etuge ya legends ri o kuri merete nyimbo cio cikari uguo na ndungi force kuri ungi ona kwiraga ina thina ni kuri iniega ona kwiraga we ru no haha na handu gacenjie we ina na wini yo ona ku direct iro ku ina tondu ni property yake andu amenye music niki ni biashara na andu mainite nigetha magie mbeca ati kindu kingi na mwini hau netie kuga atiriri ati nyimbo ici agacira menyekanire ati ni undu wako agutire kindu ta kiu we urathi gucokera rwimbo ruu ri urumenyeire ku we urumenyeire ku na nyingi muno kwanja ni maratuma nginya nyimbo iria cia YouTube ciuro strike na nikio urona aini ya legends mararehe thina tota riu ri uri muini ri tuge riu aya kuru ri mariagira ki eti YouTube yo wathiwe kama sharp yo ri views yake no ni ciguthie thi mundu ukona kona rwimbo rwa DK ire YouTube ni ya DK ire kana kamanda wakio ire ndeko igira YouTube ni yake eguthie no ya mashapu tondu mashapu no ni mixetwo the Matthew eka mixwo amasaria ndona riu ri YouTube ciao ni ngomu cia aya original andu manyiti hona na ngwe tutia emotions tondu YouTube nicio irehaga aini aya ri andu mathi mashapu-ini yothe ri na andu mamenyete nginya kirabu ri marare marathukio mairabu ni mashapu uguo we ureka mashapu menye nginya ni urathukia ira waku wa kirabu of course to kirabu ni athi kona ithe ndine na mashapu ya ngania iyo sade no tumihura twa wita muini tuhure mashapu ya ngania uguo atibata mwiri tukatumure ngiribota ka 50 ngugu masha business kana meithira even no irathukia nginya mawira muno na tuthukie generation ingi guka ri makaina ki ithu ni twakine cia The Matthew na cia Wahoma maingi na cia Sami Muraya tutira record citu we record ri bona kumenyekana tau ni ndina audio nyingi muno
nä ndä rekondaga ona ko rä ngä ihinda rä a Ngai nä rä o rä kinyaga Yeah. na nä njä raga andå å guo makanjä ra we unä te mä aka twendi kä ndå å cio kä o ihinda rä a Ngai ngamä ra atä rä rä bäba yakwa rä ä korwo mwena wa performance tondå nä ndikä agä ra o weekend nä thiaga na Ngai na ngarä hwo ona ndagarä two inene no rä kä rä inene igonde inoro Anwe tuka kuhoya mawira irabu-ini. Na rä u å kore ona må ini å yå å ina kä rabu-inä kä mwe rä akeneta mwaka rä bado kä rabu nä korana na advantage na må ini bado nä akorwo na advantage tondå niä nä thiä gå thiä njä re mwene atä rä rä mwene kä rabu weekend rå ke tå rehe kä arå tara We niwe host. tondå niä nä ni host nä nihetwo mandate ya gwä ka atä a å guo tå nginya å kona marä macio manene Ngai nä igaga må ndå na kå iganania hä ndä å gä gakiuga tä twanjirå wa waya hä ndä å gä tweta tå niangi tondå mwene ena maå ndå maingä Muno. rä u å tue twa host rä ä ndå kä rä o sawa Sawa. tondå å kä rä o wä ra na wä ra wakå ina nä gwetha mbeca yes Koguo to nginya na mundu amenyekane ati nigetha kå menyekana andå aingä må no thikå ici ta airia maroka me obsessed må no na fame Ritwa. atä rä twa må ndå arenda kuona Samido athore V8 na rucio akarigana nä Samido ambätie kå ina rä hä ndä yakoraga Bruce Springs Polytechnic na andå matiå å guo na kå mwaka wa 2010 na Samido ogakå hiti 2017 7 years. no anyita haya nä tå rä mbota rwa Firirida rwogire kå hiti rä Juzi tu. na rä rwa rwitwo ites rä u nä kä njä raga andå we wä tå me rekondi nyä mbo nyingä piå nä guo generation ä rä a ĩgoka rä onao ä gakaina ici citå irabu-inä no o makä rekondaga å guo rä tå tige kå raga music atä rä u aini rä u nä mariraxire niä ndaigua nä ngå thiä studio no menye macambu icio nä irahå thä ra mbeca nyingä må no Muno. rä u kire ona regenzi aingä mararakana nä rä rä tondå rä ngä å ngä nä må nä kwaria ndakä nä wä iru taguo nani ndaria nä njå nä kå rä mekua kau ke wä iru må no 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 nginya twä rane ma å guo nä guo rä u mahå ra må ndå social media no tå tarä na emotions rä nä å kuona watho no nginya å rå mä rä rwo legends ona nä mareathä ra tondå rä rä andå a mathiä in extent wathiä weka mashup ä no rä macoka makoya video no anyita Makarekodi video. makarekodi video Ya mashup yo. reke ngure å ndå å cio nä vä riri vä riri å ndå å ngä gå ikia njera kana faini na rä u ndamera mathome ona ndä na tå nyamå haha å guo ngå cia nä tå gå tå chambua Chabua. må ndå amenye penalty ä rä a å ngä hå rwo na tå mere atä rä rä difference ya mashup ta rä u rä nä kå rä penalties for copyright infringement in Kenya under the Copyright Act criminal penalties fine up to 800,000 or imprisonment for up to 10 years or both Ngiri magana manana kana miaka 10 kana miaka 10 Kana ciere. na magugu penalties cia infringement ya copyright in Kenya haya nä kå rä civil remedies injunctions cia court orders to stop the infringement damages monetary compensation Ni pesa. delivery or destruction infringing copies account of profit surrendering any profit made for the infringement wanyita surrendering Ore mbeca iria ũthũkũmĩte. iyo thå kå mä te nä å ndå wa kå kä watho na nä maå maingä må no Koguo nĩ kũmaanisha mũndũ no arekodi mashup athitwo ĩni mũini ũcio ende kũrĩhwo kĩrĩa ũthũkũmĩte na mũini ũcio angiuga hatirĩ na views cia YouTube. reke ngå re to YouTube Oh. no abuete kå rä a gå the å thiaga kå ina tondå haha nä baida ä rä a å mä kä te tau tuge nä taniä ndiä kä ra posta cia irabu-inä matio gä buota na maroya mayo gå kwokire arä irwo mbia cigana Kahora. o kahora oka må thenya å ngä arä irwo mbia cigana wanyita
tondu kule rohana ucokie profit ile omeke mekite cio ciothe na rĩngĩ mũndũ cio ũkirire ta mĩaka 2 ini nĩ kaũndũ funny rĩu andũ mamenye atiriri ndiye kana tumathomera cover song na kiria niki ini andũ mamenye cover song niki cover song yeah kana mũndũ athite kĩndũ gĩtagwo cover cover a cover song is a new performance or recording of a previously recorded song by someone than original artist. Cover song nĩ gũthiĩ ũgacokera rwĩmbo rwa mũini rũrekĩtwo ini okay the track composition is reused meaning the melody lyrics and structure remain largely the same but the performance is new. Performance no njerũ but everything else no original. Yeah. Okay. Rĩu ũthikĩrĩria haha. Okay. A cover requires mechanical license. Wanyita. As it involves the use of the original composition. In most cases, the license responsibly is handled by the DSPs. There are only few expectations. Okay, if a cover song substantially modifies the lyrics, translate them into another language, or significantly edits them, this is typically require obtaining an additional license from the lyricists. Uria wandikite or their representative kana website ciao. Ni wabatara ki? Ko mundu mothe ni watho. Ni wabatara rutha. No nginya oe license. No nginya. Waga kuoya mundu wa guthitangi. Eni. Bado we na remix. A remix is a new version of a track that alters the original recording, often by changing elements such as tempo. No ndio sejagia kidogo remix. Yeah. Cover dance dia remix ni dance dia. Instrumentation or adding new sounds. Wajita. A remix can be produced by original artist or by another artist or producer. While the remix does not reuse the original composition, it is considered as original production. Okay. Maundu maya ni tukumenya kweli wa masa. Nayo bado ukero ina mechanical license. Gutire kindu utararihira. Gutire utararihira. No ginya. Andu mathi mathome kwaja wathie kwa Google ni guthi wandike Copyright Laws of Kenya. Na kwina Copyright Act ya 2001 ya overseen by the Kenya Copyright Board Kekubo. Yeah. Well, okay. Require creators to obtain authorization before producing or monetizing cover songs and remix. So ni watho. Unauthorized re-recording or sampling is deemed a copyright infringement of the original artist composition, lyrics, melody, and the producer's sound recording. Tuna manyita hau. Ugo nikuga ati mundu akienda gweka remix kana eke cover ufatie kwa license na bado warie na muini kana uria original inite no tare na rutha eyo ni infringement. Eyo ni infringement. No nginya uri. Kogo that means ona angikuhe rutha ri no nginya uthi bado wa license. Ini kuligana na ndanyita toru muini ni akuhe rutha. Ona waina ri ando nginya uthi wake kubo. Heo license riu ni Kekubo. Ini na uregister riu uria kiria morikanira na muini uyu ri ithe muti guthie mu register remix icideka ndake Kekubo aiko morikanira ni reke guhe mbeca cash na ndigo na rights ri ithe nduguthi gwake Kekubo ugere riu ni ndena rights cia YouTube kana riu mumukirikanire ni reke nyine ndi benefit tu na kida kwiendia ritwa nawe mwene ri uciikire YouTube ya tore Salimu wekaga tore tusoke wa Salimu ni ruto gwekaga we na ndo batie kuone kwiendia thiku cino no wiendie kundu kuingi muno twa YouTube ne ko bashi na no ginya ukorwo ni wa infringe ke Copyright Act no thie TikTok na nyine rwimbo rwa Joy okenia andu na nikionaga atiriri ginya Facebook ukiina ri ni wandikaga tutumitaga atia disclaimer no ginya wikire tondu life yo no iguithio anytime ni tondu riri nira contain copyright
my property Ini. my property Ini. we Ado bamenye yoguo. thaa inyanya na ndagĩka 44 nĩtũracokereria na Kiambati etagwo Kiambati Salma tũgũcokereria angĩkorwo wĩna kĩũria o gĩothe Yendeka irabu rĩa kũruta mũnyeni kuma rĩrĩa waingĩrire ngoro thĩinĩ kana gakambemi na kangĩke mwĩrĩ nĩ waira mũiganu nditangĩte mĩgwĩ kana gakambemi na kangĩke mwĩrĩ nĩ waira mũiganu nditangĩte mĩgwĩ Kundano itiganainie inya wene wenonire no kĩnjĩtĩkĩra tiga rĩa monaga na kĩmenyithia gĩathĩ na mamenye we nowe tumĩki tiga rĩa monaga na kĩmenyithia gĩathĩ na mamenye we nowe tumĩki tũtũraithiaga igĩrĩ mbĩmi gathima ka wendo we nowe tunari Turaithiaga igĩrĩ mbĩmi gathima ka wendo we nowe tunari Nirikana ngore andokaga ngeitha anyurogiri-inĩ ngaua mĩrũri no ende mũthĩ ũmwe arĩ na thuraku nĩciangunyangire mĩri na niaririe no ende mũthĩ ũmwe arĩ na thuraku nĩciangunyangire mĩri na niaririe kĩrĩa ũheaga no niĩ nyiki njũĩ ingĩteretha rĩũru ndikaraga mũge rĩrĩa kũhĩmbĩria ngaigua gunyĩrĩrĩ waragathia maitho ngaigua nĩ ikenero rĩrĩa kũhĩmbĩria ngaigua gunyĩrĩrĩ waragathia maitho ngaigua nĩ ikenero tũraithiaga igĩrĩ mbĩmi gathima ka wendo we nowe tunari tũraithiaga igĩrĩ mbĩmi gathima ka wendo we nowe tunari ithiaga igĩrĩ ende wendo Tũcamwa no mwendo wa makinya moneke ũcio thiaga na ngĩhuta tũiname tũrĩrathimagwo matũcũthĩrĩirie matwenjera iriku makarĩgwa mbere tũrĩrathimagwo matũcũthĩrĩirie matwenjera iriku makarĩgwa mbere tũkũina rũrũ mwendo mĩthwĩrege ndare mũgoia mũcũng'wa kĩbata gĩcukia mũcũna mũmboko ng'emi-inĩ igũrũ nĩtũtirithanie ũyũ nĩwe Ngai mũcũna mũmboko ng'emi-inĩ igũrũ nĩtũtirithanie ũyũ nĩwe Ngai tũtũraithiaga igĩrĩ mbĩmi gathima ka wendo we nowe tunari tũtũraithiaga igĩrĩ mbĩmi gathima ka wendo we nowe tunari aiwa mũrĩithi wa unified endelea chumbi wa jambo mũno tũcamwa no mwendo wa makinya moneke ũcio thiaga na ngĩhuta tũiname tũrĩrathimagwo matũcũthĩrĩirie matwenjera iriku makarĩgwa mbere tũrĩrathimagwo matũcũthĩrĩirie matwenjera iriku makarĩgwa mbere tũkũina rũrũ mwendo mĩthwĩrege ndare mũgoia mũcũng'wa kĩbata gĩcukia
Koshona muomboko ngeminege iguru etotirithanie uyu niwe Ngai. Koshona muomboko ngeminege iguru etotirithanie uyu niwe Ngai. Uturaithia Ngai gereigere mbemi kathima kawe eno etundari. Uturaithia Ngai gereigere mbemi kathima kawe eno etundari. Kwa baby kabisa. Tha kenda tigaretie ndagika 10 gogo ni kwa Inoro FM muciĩ wa Tigino na tabarĩra nĩ ya kũihũria twĩna Kiambati Sam na ũngĩthiĩ kũrĩa mwena wa TikTok nĩ ũkũmũkora kada njega mũno makĩria by the way na ona angĩkũra by the way nĩ Kiambati nĩ ahũrire ngita mũno kũgũra akiuga vote for rĩ warumia ngita mũno nĩ ndĩmũiguma tene I think Kiambati ndamũmenyire 13 kana 14 13 years ago no the 2013 2013 au kawiwali ndio atene ndio inake nyumba kwa Karis Magic no ukije batu abetie tene ya Karafa mwaka uliko yale kia Karafa ya mwezi yale kido 207 ya Karafa kabit 207 ni gudako duma kwa jeshi ana muingi muno na Kiambati mwali ndogo muno na nole na murimu wa kaha ona ndio nite rwitagwo chonjo twaute korabo na muribi di kaka kale kido 2013 rwimbo rwa ndagika 8 rwimbo uyu hau giwa te maisha mare umekwenda nini nyina chorus by the way niwe onda ikara kwenda tutukoka na muthenya ndenganaga chonjo matha ikaraga chonjo bagi niwe ona video kimirora ri ndari kamundu kanini muno no ni gukihija ni kuhinyiririo ni mathina ma music take guria out of topic ona utukani tugukiaragia artist oragia artist music and career akadie kuri uria joe ali murata waku what happened wakavu wakavu reke tuwe nie ona ndwaria keri ukari ndainaga Bruce Springs niguo ndwaria keri na wakavu ambire kuga order ni uria joe ambire kuga order na hindi twaina keri na twena waweru uyu hindi waweru uyu nake no atene waweru twambie kuna na drums ndio kana 29 kato best yangu sana 2010 na ni tuikana nake muno my drumist riu akavuni ndamuria atiriri anyua kai mutu anyuaga waigua ndatira thogothana getagwo ni gacohi no gakuri ukinyua muno ndikarika ritwa riu ngimwira heo kauga agatoti unyue ni guka wega tondu ndio ni twetitie kinuthu au hapa kule wekiwa ndaigua ndawega uguo neke abe anyue ka usubuku hau Bruce Springs no ngimwira anyue kai muka uguo riu hau ni ho nie murimi abereirie oro wanda ndaki uguo na tuikaranga mieri iganona undu ucio ugithi na mbere riu gija gutwara uko mathibitari no speculation cia kire nyingi cia maundu macio mothe no ni haria njuto murimi murata wakwa muno na no nginya okero kwa ngengaurite cima tondu ndaina mbuciria ngurwe na nindete ngurwe muno riu ni anjiraga we tondu niwe nyina ukaruga wega ri riu ni okaga o wiki ugia ngokire ta maita matatu aramana agatukora shift wa maria riu twale very close muno ni ura jowe oro nida ndega kani ari na thina na ni rathire riu iko too much tukadu mugati nginya agithijwo ni ukurika nginya ikirwa rambe tugithi kumurora kuria agakani athijitwo mara makarengwo riu nitukona wiro ucio no riu andu maikiaria meragwo makia makiaria kanua ke matagatiga waku ugo we nida murimi ni ndamo ya mugire muno ere thona nyingi ciaragio nyingi kana nyingi ndonete nyamu ya rone ndoi mwari close muno biu ndaga ni njugaga no nginya ndikuria kaundu kau ona ndake atungire nyembo tutari hau ni na shifter ona ndindiko tu na wajeni ndindiko ario kura ya muthanga ndindiko ndimugere yoke guku are ukau kanyure mutagikagia kanyamo
Anedioka madha nedioka. No utaki akindu na weke mwite Emwera ndu oh. Ndona kana legend. Abatie kundera kana ni thande mona ya ni batie kundera. Mwana ni arere muciari. Sasa aciari ane ndamerire nio mekundera. Ndurona nginya maroka nginya huko. Marare bwana. Au ndite koli. Ndite koli ni hatira cia rwimbo fulani na tukarikanira uria twakirikanire. Na ngeka remix. Rwimbo ndari mune kurekereria. Niki? Riu rukire mashapu-ini ciothe. Riu ndakirekereria rukire gukuru strike. Oh yeah. Riu nona unu ndathira thara. Na ngoci ari hore ni araigua. Uguo mugathuri kiega muno. Riu tau ona ni ndana record ni ma DJ. Ngeina live. O agatende. Live nyingi muno ndina record. Na ndio ndekera YouTube. No kuri ona andu ingine maciui. Ona kuri aini mebundithĩtie na Yonani na live icio ciakwa no tondu ni njui watho ndietĩkĩtie gũciĩkĩra andũ ũraigua mũndũ akĩnjĩra ta ndũmĩra live ĩrĩa kamũra ndirĩ tondũ ndikĩrĩ ma-DJ nĩo ma-distributaga hĩndĩ ĩyo Ngĩina Maxland Blue Springs nĩndahũraga live cia Gĩthweri na country music nĩngũkorete harĩa igũrũ so niĩ ndiaciĩkĩrire ngũcia no kana arĩ mũndũ wake rekora kurekordwo live icio tondu ndake Salim riu no igua arekordwo ta hĩndĩ arĩ Mombatha una nĩ ndarekordwo na ma DJ itekũgweta marĩtwa no hĩndĩ ĩyo mararirekondi nĩguo menderie andũ a ngari no niĩ ndirĩ kĩndũ ndĩrakĩrĩra no hĩndĩ ĩyo DJ arĩkia tũkĩrĩkia kũina rĩ ũkaigua nĩ arĩga kĩmix ũkarigwo atĩrĩrĩ ĩyo ti program ĩyo tiro mũgũina no anyita yes riu akora nĩ ararĩa na mwena ũngĩ no we ndũrĩ kĩndũ ũrambenefiti nakĩo so andũ nĩ mamenya atĩrĩrĩ tau ithuĩ aini agatene hau mũndũ na kĩndũ mĩaka 20 rĩ mambe meyũrie nĩkĩ ithuĩ tũtekaga mashapu icio tondũ nĩ tũĩ arĩa marĩ hau mbere nĩ makanyuĩrĩire ona nĩ kwĩndĩ kwarĩ tũheagwo marũa ma performance ya kĩrabu tondũ hĩndĩ ĩyo irabu itiarĩhaga license ĩna ũkarehe thĩna mũno wathiĩ ũkarĩhĩra wĩ mũini nĩ twerĩ tũticwa kũina irabu-inĩ performance watho ũcio ũtokĩte wa Brifisk ũcio wa gwĩkĩra irabu tau niĩ ndathi kũina kĩrabu nĩ kĩndũ gamĩrĩire no tene kamaru maumaga mbĩa hĩndĩ matindakũigua oro ũcio haya na marĩ na right tondũ niĩ ndĩ wanuma ndĩrathiĩ katemenga wĩra ngarĩo 10 ka 15 na gũthiĩ kũina nyĩmbo cia aini ĩrĩkũ acio aini aya nao nĩ maga wĩra na makauga atĩrĩ agĩkorwo gwĩta mũini fulani ũkaina nyĩmbo cia ketheri rĩ na kĩambatie ũkaine mũtukanio wothe rĩ ĩni na nĩ arĩhia raithi nona ũguo yarĩ right yao no tũguo ũrona thaa ici makĩaria ũguo tondũ YouTube ĩno nĩ yao na nĩo marorete igũrũ reke ngwĩre tondũ piracy yacokire digital tondũ piracy yarĩ kĩ tene ithe ti mũndũ kuoya tũkacetia kadambu na agekĩra maratathi fake nacio CD cioka rĩu CD ikĩambia rĩu magacina CD fake rĩu makendia rĩu mwene agakorwo ndarendia nyĩmbo aya piracy nĩo marendia mararĩra rĩu piracy rĩ ĩcokete digital we kuoya rwĩmbo rwene wĩkĩra YouTube nĩ piracy ũreka andũ mamenye ũguo piracy ndĩathirire CD-inĩ na nĩũkũririkana Ndemethio nĩ arĩ wa mũno na ũhoro wa piracy na reke ngwĩre ko Ndemethio muoyo andũ thoka marathaka kana Kamaru reke tũcokerie aini a ngatho matũheaga rũtha tũine irabu-inĩ tũkarĩhwo gwitũ ũkanuga gĩtũngũrũ tondũ aini mambia kwaria ũru tondũ kwĩna angĩ mararia ũũ no nĩ kwaga ũmenyo nĩ kwĩrigwo tũmahe gĩtĩo kĩrĩa kĩagĩrĩire we thiĩ ũhoe rũtha wakĩimwo rĩ ndũngĩimwo nĩ yothe okorwo nĩ ũkĩra gwĩka rwĩmbo rwa mũndũ tondũ twathira mbere na kwaria ũru nĩ ũkora gũka watho nĩ mũkwambia kũrĩhio nginya kũina performance ya kĩrabu no irehe thĩna ũguo rĩ tũthiĩ slow aini metũme wĩtũme tu rekondi nyĩmbo ciaku igĩrĩ ithatũ ũkora nyĩmbo na tũnginya wĩnie rũhiti ũmũthĩ rũciũ na rwĩmbo rũu wakwa wahũra ndarekondete 27 nĩ rwa tene mũno no nyĩmbo ititeaga value no korwo mĩaka ĩngĩroka 5 rĩ rwakorwo rwĩ hiti ona rũrũ mwĩna mũrĩmi wa kahaba andũ matarakiuga nĩ andũ no atiũĩ kana nĩ mathiĩ YouTube ũrĩa mekuona chonjo toinĩ ta mũrĩmi wa kahaba twĩgakora hapo so
nä tuga må nehewo bäba na mwena å ngä ta ucio må ithi ti comedian na mwena å ngä acoka å mwena å ngä nä må tangathi nyä na nä guo gakä rabu ithi ndå kå ngå rangä wathiä å korwo nä nyä mbo cia rumba nä nyinaga ndä music na to gä kå yå disorolist nä thakagä ndå ngita niä ngwä cia ndä må ini å rä a å rutä te aini aingä må no nginya megatå handå haraihu me upcoming miaka ya gatene aingä rå tå tigä magweta no nä aingä må no na no ma bear witness aini arä a manjå aingä ra marathikä rä ria nä moä niä ndakona makoro ma må ndå akä ina ndirä ndaima na andå amwe yo ndo nyuma na kiuria uyu andu mareka ici twitaga challenge ciena thina cio challenge cia online na whatever challenge ndire thina aikondu kumikira YouTube tondu ndakwira YouTube ni commercial thina munene urokira guthukuma na wira wa mundu kindu kiu ni umenye commercial kama na thara bene commercial ni kuwa YouTube yaku ri ni monetizate na YouTube ni commercial platform ugeka challenge yaku ona we wikira TikTok itakiri thina kana wikire Facebook mundu gatu 7 yali miaka iri riu ni ndabetie music yakwa 99 Mekana ndakorwo ndaigera kwa Jesse Ruhindi ni ndabire kuhura ngita 1999 ya nie ne hurire kinya muraya rhythm ngigira music ni ndahura ngita the tu ndiinaga kuina kuri ho ndambia tu we ketucokerio twire horo ucio kaigwa rwimbo rwakwa YouTube mundu ne gatambura areko Dakenda karibu baba win wild mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe nĩ Inoro ũhĩge na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare Inoro FM Inoro mĩaraho thaa kenda cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo mathukuru magĩthiĩ na mbere kũhingũrwo nĩ ũndũ wa tamu ya kerĩ aciari mathiĩte na mbere gũcakaya ngarama nditũ ya gĩthomo na kũrĩa kaunti-inĩ ya Narok ũkabi-inĩ aciari morĩtie arutani anene kũmetĩkĩria marehe bithi na matĩna nĩguo kũmahũthĩria ngarama nditũ ĩrĩa makũrĩire marĩtie thutha wa arutwo amwe arĩa maracokire thukuru mũthenya wa ira kũingatĩrwo bithi ũmũthĩ rũcinĩ Wanyoike wa Mbogu arĩ na ũhoro ũyũ makĩria ona thutha wa arutwo aingĩ kuonekana mũthenya wa ira mategũcoka thukuru ũmũthĩ nĩ meyumĩrĩtie na njĩra nene gũcoka mathukuru ngũrani kaunti-inĩ ya Narok hĩndĩ aciari no marateta nĩ indo gũkorwo cirĩ igũrũ makiuga kuma rĩrĩa manjĩrĩirie gũtwara ciana mathukuru ihinda rĩrĩ nĩ amaku kuona gũtirĩ kĩndũ gĩtongereirwo bei ta ũrĩa Stacy Mũigi atarĩirie sahii venye shule zimefunguliwa ni back to school, it's expensive, vitu ni expensive, mafuta imepanda, so fare pia imepanda, na kununua shopping, obviously vitu zinaendelea kupanda, vitu tu ni expensive everywhere. Hakuna kitu eti unaweza sema hapa at least maybe uchumi iko sawa, hapana, like everything tu iko expensive. Sika kitambo vitu zilikuwa at least. Na John Mwangi akiuga nĩ amaku kuona ciana maracokirira thukuru-inĩ wa mũthingi wa Macikode rũcinĩ nĩ macokeirio ciana nginya marĩhe mbeca iria mũndũ atigĩtie cia tamu ĩno ya kerĩ kiugo na nĩ arigĩtwo gĩthomo kĩrĩa kĩragwo nĩ gĩa tũhũ gĩkũ thukuru ti free kĩbakĩa tũtigĩire thukuru ici cia free no thaa ici rĩ thukuru ti free thaa ici no makorĩhe nĩgetha mwana waku eke atĩa athome ona ici thukuru cia thirikari rĩu twana akaba tũkĩrutĩra ciana gwa thirikari tũtware private tondũ nĩkuo aka gũkĩna raithi gũkĩra gwa thirikari ta rĩu Macikode rĩ yani mwana kũingĩra ũguo ndaingatĩrwo mabuku araingatĩrwo fees na ĩndĩ nginya ndathomete kĩndũ na nĩ tamu mũndũ ũraingĩrire ira na thaa ici rĩ nĩ aretio mbeca rũcinĩ aracoka mwana wacokerio mwana mũciĩ thaa ici oho aciari aingĩ nĩ mahoete thirikari ĩmateithĩrĩrie nĩguo indo cikorwo irĩ thĩ ona makĩhota gũthomithia ciana mambo ya pesa, school fees, kununua vitu, shopping, at least inatuchukua mbio sana. Ile ripoti ningepeana kwa government, at least itupunguzie vitu zingine chini. Na mambo ya transport nayo inakaa ngumu because of number one mafuta imeenda juu. Tutago Jeni Nyambura kuma mwena wa Narok tondu tareu nyuma nduka gucokia mwana wa PP1 mwana wa mĩaka 5 cukuru indo iria ndetio na ndagũra cia 3,000 na bado he ingĩ ndĩrendwo na mwana ũcio nĩ arenda kũrĩa koguo rĩ ingĩho
tũramũhoya atũgũithagũithĩrie uchumi tondũ no ithuĩ twamũcagũrire nĩgetha maica makĩhũthahũtha ithuothe tũtiganaine. He mbia ingĩ ningĩ ũretio atĩ anga cia arimũ andĩke atĩ aciari mandĩkĩte arimũ. He mbia ingĩ bado tũracanjwo kũrĩa tũgetio na waga kũrĩha mwana aratũra bara aingatagwo. ngĩribotera mũciĩ wa ũtũginota na Inooro FM kuma kaunti ya Narok, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyuike wa Mbugua. Tũikare oroku kabine kũrĩa ikari itũra-inĩ rĩa Lord Liak kũrĩa Kajiado ya ithũĩro nĩ macakaĩte kwaga motungata ma kĩmũthingi kuma kũrĩ thirikari maratatio wagi wa mathukuru, maĩ matheru ma kũnyua, thibitarĩ hamwe na barabara njega. Marotete thirikari ya kaunti oro ũndũ ũmwe na thirikari ya bũrũri nĩ kũmatiriko na thengia wa ciĩranĩro nyingĩ hĩndĩ ya campaign ta ũrĩa mwandĩki witũ Lea Wacuka wa Kiaria aratumenyithia. Na maana ya Lord Liak, naona hii mlima inaenda iko mto mingi iko na maji, na hii maji ni chemchemi ile inatirika kidogo, na hiyo ikienda mwisho ikakaa kidogo itabadilisha rangi, itakuwa red. Inaona kila mto ina rangi hiyo na rangi hiyo, alafu inaonekana badala ya kusema ni mtu anasema Lord Liak, maana ni maji yote ni red. Lord Liak ni maji nyekundu. Itora rĩa Lord Liak gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya ithũĩro rĩrĩ kilomita ta 30 kuma taũni-inĩ ya Kiserian, na gũkũ aikari akuo maugĩte rĩrĩa kwaura merahagira ũrĩithia wao wa mahiũ. Ĩndĩ gatagatĩ-inĩ ka maya mothe mathĩna ma wagi wa maĩ gũkũ na gũthũkanga kwa barabara maugĩte nĩcio imathĩnagia mahinda kwa mahinda. Kuna hiyo shida ya maji, hatuna maji huku, tunaomba mkuje mtusaidie mtuletee maji, hatuna maji. Mashule ni mbali sana, tunaomba mkuje mtujengee mashule, hatuna mashule. Wakati ya kiangazi tunatoka karibu kilomita 5 kwenda maji. Ya hiyo maji yetu sio ile ya kutoka kwa kisima, yangu yetu inatoka kwa mlima tu, ni kufanya tu kurekebisha hizo mapipe maji sikuje. Morĩtie thirikari kũmakuatha na kũmakinyĩria tabarĩra ici cia bata hakuhĩ nao. Mzazi akijifungua maybe hana damu, ataisapoteza maisha yake. Pia hiyo barabara ni mbaya, akijifungua kutoka huko mpaka Lord Liak ni shida. So tunaweza sema mtusaidie kama nini serikali. Barabara saa hii watoto wawezi enda, ikinyesha tunabaki nyumbani. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Kajiado ngetwo Wacuka wa Kiaria. Thaa kenda ĩrahĩtũkia ndagĩka 6 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gwĩthĩrana wega, rĩu nĩ tũgomanagwo na ciahanda thaa 10 hwaĩ-inĩ ũyũ. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Shesheni hakuhĩ nawe tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inooro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida, wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, Gĩkũyũ ona biashara, ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe, na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inooro FM nĩ mũciĩ wa Tũginotana. Mũciĩ wa Tũginotana ũkĩreherwo nĩ Inooro FM. Ukiri mwega muthikiriria wa Inooro FM na mane mo tukuharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Kambuni ya Airtel Money hamwe na bengi ya Absa nĩmekĩranĩire ngirimiti ya gũtũma mbeca ĩmwe kwa ĩmwe kuma Airtel Money nginya akaunti-inĩ ya Absa, na ningĩ amemba kũrĩhagĩra motungata kũhĩtũkĩra paybill cia Absa. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa Airtel Money nĩwe Anne Kĩnuthia augĩte ũnyitanĩri ũyũ nĩ ũkũhotithia gũkinyanĩria marĩhi na njĩra ya mĩtambo ya kĩrĩu nĩyo digital payments mũno thĩinĩ wa matũũra marĩa ũhũthĩri wa marĩhi na njĩra ya thimũ marahũthĩka. Mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa wonjoria bengi-inĩ ya Absa nĩwe Renato de Souza augĩte mũtaratara ũyũ nĩ ũkũhotithia onjoria kũrĩhaga na kũrĩhagwo kũhĩtũkĩra thimũ hatarĩ mũhĩnga oro wothe. Ngorono ya wonjoria. Ũgendi ũthiĩte na mbere na kũgacĩra kaunti-inĩ ya Mombatha thutha wa meri ĩkuĩte agendi 630 na makĩria maruti wĩra 400 kũingĩra gĩcukĩro-inĩ kĩa meri kĩa Mombatha. MV Azamara ĩtanyĩtwo gũikara thikũ 3 kaunti-inĩ ya Mombatha na kũrĩa agendi aya matanyĩtwo gũcera matũũra matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ.
Mwandĩki witũ Francis Mande nĩ ũratwĩthĩranĩria riboti ĩno. Kaunti ya Mombatha ithiĩte na mbere na kwandĩkithia namba nene ya agendi kuma mabũrũri ma nanja thutha wa agendi makĩria ma 600 kuma bũrũri wa Philippines kũgena Mombatha kũhĩtũkĩra meri mũthemba wa MV Azamara. Ũyũ nĩ Simon Kigara, afitha rũhonge-inĩ rwa maũndũ ma nanja gũkũ bũrũri-inĩ gĩcukĩro-inĩ kĩa meri kĩa Mombatha. Na hii ni ishara ya kuonyesha Kenya iko amani na wamekuja watakaa hapa siku mbili. Sisi tumekuja tu kuamkua kuwajulia hali. Atongoria arĩa manyitĩte meri ĩno ũgeni makĩendekithia marĩhi ma ciĩngĩrĩro ngũrani ta cikaro-inĩ cia nyamũ cia gĩthaka kweherio nĩguo kũgucĩrĩria agendi makĩria. Ũyũ nĩ mũmbunge wa Likoni nĩwe Mishimboko. And we also need to do some amendment in the policies we have. Like today when we have visitors who have docked here, when they want to go out so that maybe they can go to Fort Jesus and other attraction centers, they have to pay some amount. When they get back here, then they have to pay again. And we've been talking about that policy so that we can amend it. So if a tourist pays once, it doesn't pay any other time. Amwe noguo moigĩte Kenya mabatie kũhĩmbĩria ũndũire wao ĩta njĩra ĩmwe ya kũgucĩrĩria agendi makĩria gũkũ bũrũri-inĩ. Tuzidi kuboresha sehemu zetu za culture, za tradition, mbuga zetu za wanyama, kwa sababu hawa kuja wataka kuangalia maisha yetu, cultures zetu, traditions zetu, wanaziona kwenye matelevisheni lakini wanakuja kuzi experience. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Na macino mato kuharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria, niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Muciari o wothe endaga mwana wake athomere thukuru mwega niguo akahota kwirugamira muturire-ini wake wa thutha-ini. Na riu mwana waku ena mweke wa kwamukira githomo kiega thukuru-ini wa secondary wa airetu wa St. Lucy Kerere, na uria ni private wa Katholika wa gukoma, na mena facilities ciothe cia kiriu iria irabatarania mathomo-ini. Muthikiriria, nyitanira na ithuĩ o muthenya wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano thĩinĩ wa tabarĩra yathirika tukumenyithia maingĩ megie thukuru wa St. Lucy Kerere. Murimi ni ukoretwo ugietha kuria baita ekuma wina nguku, ng'ombe, ngurwe na irio ingĩ ciothe murimi akoragwo nacio. Ni wiguĩte ciĩgie irio cia Nice Choice Mkombozi Feeds. Nice Choice Mkombozi Feeds, kumenya ici na ingĩ makĩria nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tukĩhagaria mitambo-inĩ ya Inoro FM.
ndukaingia uge ati murimi tiwe murei tondu kuria ngimena indo no maturagio ni mai ndungithukuma na riũa no coke ũrĩre riũa-inĩ mũndũ nĩaithaga andũ narĩa kĩure rũkũngũ narĩa kĩure rũkũngũ nĩ maica marĩ umekwenda mũndũ aikarage arĩ njonjo ũtukũ kana mũthenya nĩgũkaga gĩtaraire wamaga ikaraga njonjo werũ ũyũ kwenda mĩahiũ wamaga ikaraga njonjo werũ ũyũ kwenda mĩahiũ njonjo werũ ũyũ kwenda mĩahiũ tondu waikania kwenda wikare uri njonjo maundu ni maingi utoĩ no rĩgũrananio switi ũrethagĩrwo nda yaku mũrĩo nĩ wĩrĩagĩra ndũngĩthiĩrayo ũtoĩ kĩrĩa kĩhinyarĩtie thoguo kĩrĩa kĩhinyarĩtie thoguo mũirĩtu waikandũke niĩ nĩ wakinya kingi ngũngĩaga gũikara njonjo wekora nja ya mũthako waga gũcunga mũthuri wathakanio kũrorerwo nokore wĩigĩirwo wega mũndũ arauria nake mũndũ arauria nake maica marĩ umekwenda mũndũ aikarage arĩ njonjo ũtukũ kana mũthenya nĩgũkaga gĩtaraire wamatha ikaraga njonjo werũ ũyũ kwenda mĩahiũ wamatha ikaraga njonjo werũ ũyũ kwenda mĩahiũ njonjo werũ ũyũ kwenda mĩahiũ korwo ndio munini ndukage kuria indo ciaku ati winyitie muthiori harĩa waithĩte kagwacĩ kana wanĩkĩte mĩatũ mũrũguo kũmonia ũra nĩ wathiĩ ũkongererwo ngĩ nĩ wathiĩ ũkongererwo ngĩ nĩgũna na maburoti ũiyũrĩtie bũrũri wothe na gũtirĩ mwana waku ono mwayo we harĩa irĩ wĩgaya tigũkwa mũthuri gĩkũyũ manahĩtĩtie ũngĩthindĩkana mũthĩ wĩirima ikarĩo nĩ angĩ wĩirima ikarĩo nĩ angĩ maica marĩ umekwenda mũndũ aikarage arĩ njonjo ũtukũ kana mũthenya nĩgũkaga gĩtaraire wamatha ikaraga njonjo werũ ũyũ kwenda mĩahiũ wamatha ikaraga njonjo werũ ũyũ kwenda mĩahiũ njonjo werũ ũyũ kwenda mĩahiũ mũrĩmi wa kahabu nyendaga gũikara njonjo ndiendaga gũitanga mĩgwĩ na ngemakuyo irĩ thutha ũkũrũndũkanorie kĩũria wa kahabu njage anja ciana itikanorie ciũria ngĩcokanĩrĩria icinga ngĩcokanĩrĩria icinga mũrĩmi wa kahabu nyendaga gũikara njonjo ndiendaga gũitanga mĩgwĩ na ngemakuyo irĩ thutha ũkũrũndũkanorie kĩũria wa kahabu njage anja ciana itikanorie ciũria ngĩcokanĩrĩria icinga ngĩcokanĩrĩria icinga maica marĩ umekwenda mũndũ aikarage arĩ njonjo ũtukũ kana mũthenya nĩgũkaga gĩtaraire wamatha ikaraga njonjo werũ ũyũ kwenda mĩahiũ wamatha ikaraga njonjo werũ ũyũ kwenda mĩahiũ njonjo werũ ũyũ kwenda mĩahiũ etagwo mũrĩmi wa kahabu na by the way mena kĩambati ndukana waigua kinyambe ngwĩkio ũguo nĩ ũndũ wa
Nini? Na leo dere dunya. Ndimanyaga bendaga thina these years. Matuma umaku ndina bata namo. Handu maretio. Handu maretio. One hu. No waigwaga mundu gwitukia bati hau. Na mugambo wake nducenjagie oguo ainaga haria ri. Noguo nginya bicienaga tu. Maisha mali umekoenda. Ndagaikaraga chonjo, ndagaikaraga. Ndagaikare chonjo. Aya muthoni watwere kau by the way. No problem. Indirio kuruta wera rutana ngoro mwe muri otiga goikaraga obio tamondo tarona rocio maisha mare umekwenda mona ikarage ari chonjo tugoka na muthenya nigukaga gitaraire mama ikaraga chonjo wero yo kwenda meyagio mama ikaraga chonjo wero yo kwenda meyagio chonjo wero yo kwenda meyagio Twame tweka gone tondu hena mundu ukuria kiambati ine thaire ku one muini kire gutara u ainete ire kuyo okire gutara ari ku kana ina go irafu ine tu nigo ndironire andu makiorania wona wero wathi kuga andu ni mareka kiria macapuri murori oine taire ku kano kanwa kano mudomo bas kiambati tucoke haha ati ena kiuria giaku tutikirire kana ni acokirie ni acokirie kima kiria kia riri kia kindu gwitwo challenges okay yes tucoke haha riri tuci au no tugutigirire kiambati sam ni au uthakiire gita gita ni thakiire Sabi Muraya no ni performances ciake na ngulika gwitwo thina kia Upper Hill Eva Maina performance ndahuraga rhythm ngigira wini ndahura rhythm itekoina no ndathire ugo ngiambiriria riu ndabakio Makivi James nenda muragira akiruro coro ni mundu gwetwo Simba mundu akimura coro ndamuragira rhythm so ni kadhaa miaka no itopia gatuthiagu ambiririe kuhura gita tu gita ndapia kuhura 999 no performance riu nie kuina kurihwo ndira 24 years yo kuina kurihwo riu mugithi wina miaka 24 riu kuina riu kirabu ni nyirete miaka 24 mweri wa kanana ini hau uguo ni ngulika 25 in music ndio mimi ni gongona no get was celebrate 25 years in music ukalia na pie bakwa tafadhali na pie ni no yo timia kamenini kuleia yo timia kamenini 25 years ni miaka mingi kile miki gukira kiritu tuka digital muthoni andu ni atene ona tau magua take mukora town elifarodi na indo ndaina magua kitu tu magua ona majiki kalisi acionaga hau eni wa magora acio magua na thate tuo tu tau niguo heo wira ni kamande wake ukirabu giake ri kamande na kirabu gatene menade methio na Kenyari ndi moi na nikuo kio yokire kiambia kumuni kuhora gita kio junior na kamande ndendaga tondu ndakeiga thome wena woni kio junior na kimutora Blue Springs akihira ni ngi muno ni tuteta wow wini cia gotene ni waina gasukari ta thaisi waina sama turugana twa before si kama saa hizi thaisi ni turakinyanganira muno ni ukaigua riu hindi ni tondia githomire ri mundu akaigua kadena miaka mingi ndu athomirie tena niguo ina githungu miaka ndi nayo mingi ndu githwerere muno tamera kile form 2 school fees kia wakiri bright ndokaga na bemwe kuma ndi class 1 ati kwigana nginya 8 ndokaga na bemwe githungu kiu gia kule batika niki ene school fees tena gutiare kwega naigua githungu giake you bright ndagire form 2 uguo ndina miaka 19 my brother ni agerire gwita ko Kihara ni my brother uria mukuru ni agerire arihuka ka mukunji riu ni ndokire andete ka mukunji nayo kiona na jua kari riu tukiambia ira wa hooking riu oide no tondu akihura gita baba ari muthondeki wa gita na ni akihuraga na brother ungi wako wahurukire wetagwo mukundi ari soloist uguo gita ndo ikuhura uguo ni ndaigira kira buda ngora ini ri
Wanda kana ugi akiura kamwe ngona uno ndi mucinde riu ni ndio hukungi yako ari katika hoya rika lift gae utaunda he mundu utanyima lift wetagwo David wa Demethio ucio ndanyima lift ndakuimaga gita gita tutometa lift riu haria ukiheo ni ngugane gukuo kiinuka lift ya ngari ukiheo stage koina ri ngone lift lift ya nini haya mundu ke wa discover riu uini wako no hori wa gita ri ni Eva Maina Sami Muraya ona ke wira ucio wa rhythm nitukiwe ni karugendo ni kajani riu koguo tareke njuri kiuria kimwe very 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 funny na not funny anyway tucoke horo wigie mashups mugithi recordings ugima advice maine nyimbo ciao kana ma record migithi yao ni ura iki advice mundu tau okoi muini hau na nyimbo ciaku na ni urakenda mashup ri aiko wira nyimbo kuma 10 ri ukiri muini ri uinete ri ndwambe uthi ure icio ciaku mashup getha ikigecama kana okoti uguo ri hoya aria maretekera rutha no gitukanie ciaku igiri uria wa gwitekeria ciake igiri uguo hindi yo kakaruku no akogekea hena handu harakinyire Kiabati nderetira iroya mwerekero ngikura twika riu ona tondu andu marakirwirira haki ya maithe mao kana ki ni harakinya handu kona marahuthira hihi ruga kidogo irathie kainamana kana ruga itarakenia andu jino na irumi jino dio kuona atia ri undu igi wa atiriri ithuothe aidiri ne tutie rumena na nikona ndau atiriri ne tufuata watho wa mbere tutigiritie kuina performance na andu manyite hau na nikona kwira influencers tondu na hena influencers mararie muno aya me maritwa manene magambe kuga atianga nyimbo ni cire witikaino gutire muini ugete rwaka rutikaino performance thina ni kuoya rwimbo ru ukari record ugekira thini wa commercial platform uthukumena nwanyita undu cio ni uratuma nyimbo cia aini aya mararehe thina views yao YouTube ithie thi na nyimbo ingi bado ukona ni iragwithio tau ukaigwa mundu akiuga atiriri rwimbo rwa DK ri ndiraigure rukaino ni ngania no rwe YouTube no rwa search niguo DK one kindu tondu wagire ugisearch nyimbo kuri cia kamanda wake yitikire YouTube wathie wa view ri no ryo view ri ithe toguo tofia toke turongerereka no indi no macapia ino etukanetio rwimbo rwo ri ni iroraga channel cia andu aya na nguci hau ni mararehera thi thina yani tutige emotions ndauga o mundu ena thimu ya smartphone thio search copyright laws penalty ro ngihurwo thio search cover ni kuga atia remix ni kuga atia na wone matho mara me handu ariku to nginya ati utitu gitaririo muno tau tuke tuchabwe no twarie thiku igiri no ni kuraga mundu ara comment na emotions ya uguo ni wiru mena guo ti wiru tondu riri miaka ithu tuinete tukigwa tu ni mashabizo turihuraga kana kiri na tutigiragia ku perform rigu tukona kindu gia kuria ri so ni ndona andu moyo undu uyu no na mwena ungi ati ko ni weri ni baba wanyu ri na ni utigirwo lights ici ri ungika atia ithe ndukurira lights ici tondu ndakwira wini ni business yes yeah wacoka watwira no ukorwo urarira bure na tiwe watigirwo nyimbo eni tau aini aria mahurukite ri aini aria mahurukite ri ndona ifani mamenye riri nduri hau listed wata gukorwo uratuthinia guku urumanite na wetu na bado no ko bafanywa ri muini tau ni ithe baba ndake ni muini na fudu wathoreka gita fudu wa gita yes ni witu no andu eri tu mahura uci wahurukire ni wahura gita nani no ni muini aya na witu tuli andu 12 aya angi othe me maundu-ini mangĩ biacara-inĩ ma kwanja brother ucio wagwĩtagwo Kĩhara agerire kũmĩoya hũre brother ake gwĩtagwo Kamondo ngerie kũmũrehe gũkũ taũni ahũre ndarama ona ti kũina akĩremwo so to nginya kũbabanywo arĩ mũini na nĩ ũkaina no aikore lights nĩ watigĩirwo cia nyĩmbo icio rĩ lights nĩ ũkũrũĩra tondũ YouTube ĩtĩtie kwa nĩ business na video icio nĩ business
tau mundu agiwa rwimbo kambuni fulani eke advert na ndu no ni rwego beca nyingi muno na nikio uraigwa nyimbo ni business ini we au ne hagenia oguo ore boini aikoro baba nyuda ndatigire we next of king ukora we muini na baba nyuda gutigire ako andikete mamu wanyu no bati ukomplain riu endo gukiremu ufati gutetera mamu wanyu riu kana wandikitwo I think the best thing ni guthii urore no wandikitwo ini na baba nyu aiko ni akirejista kuria kwa MCSK ri ugithi wona rights cie mwena uriku kekumbo kekombo taraketo jogori kiuria very stupid not stupid muno moini agithi mwana wa mwana fulani ri kana mundu fulani wa family ke hujugio uguo ri mundu wa family agithi athitange ni njikite mashup joke gore to next of kin au hena sira atire sira riu cio twakirire riu cio next of kin ya guthitange ringi tondu ya guthitanga na Dena Lights ego ni next of kin ni muhuruku next of king da keriu akihuruka hau atikisia ni hari next of kin no bado riu au gwecia no tutaririo ni kiria ni mundu wegereire maundu ma copyright muno kana ba watho tondu ninge rwimbo rwa mundu wagire kuru use riu public use uri kwenda after mundu cio akua after 50 years 50 years atike mundu cio akua ri aikare miaka 50 muini wa rwimbo tau nyimbo ciina cia mau tau nie ici ikigira studio ni record rwimbo wega imwega we mutangiri we wone rwa mau uti muno ngijuria koguo ru tirwa mundu nyimbo ciothe ici karite miaka 50 icio public no uthie studio no record uti mu gwikuria ni kwani nyimbo cia mau cia tene koguo na muini angikara miaka 50 kuma huruka riu rights yake ni ciathira riu no record ni public ni mundu wothe okay after miaka 50 no I call 50 okay mundu ahurukite no kwalira ma no muini uri kuhurukita miaka 50 megu utaciwa cida wa gikombe cio cida no da record 50 ai ni theta ro boro record ro cia tene muno icio atereto wau cida wa gikombe cida kana cida ne cida tarwale iri to wega ainia tene ona ainia a mau atene ne ureka wega tondu no uramateithio kamarithia atiriri no mahote gukorwo makirecord mashup ta icio eni by the way ri uria muthoni andu aini manyitagia atiriri nie ngiaria ri nie ngo ngitegeteithia mundu kwina ngi makiragia makaria uru no onia mundu watho uyu ri no kuragwa watho ni munyaka hwa uguo no nginya tukorwo tukirora watho na njiregi utie kona tu ati mundu ucio ati ndaraguteithia ni muini wothe wi hau unjui ni tu rege emergency ma muno aini amekuo emergency matikio ke bati muno no nikiragia muno kumateithia haria tutungaidagia kauge kana ndinako ona stage ni ingi muno mano kamundu kina off key ngamwiragerera haha uguo ino nikiura ndarokiuga hau wagiteithirio umepetiwa tondu na ni wathia off cida ikombe aidite nyeri kwaro wina kafi hau ni urarora muno kiugo uguo riu ni moi ni makaitaga na maundu maingi so ni tuthome watho na ngugu ikire kuo urabado cia ciringi 10 rora infringement yothe ya watho uria igite na penalties no ndi kinya ona ndi kinya ya milioni 5 kuringana uria uri use ta ona maisha ni uguo ona maisha miaka 10 uguo watho wiho uguo atiriri handu rakiringwo fine ya milioni 3 kindu akiri maisha igwe cira ikombe cina yo iri cina kamwira mugore igirite ona gatira gamba wega Samueli-inĩ wa kĩgaũyo Samueli-inĩ wa kĩgaũyo atĩrĩ Samueli-inĩ wa kĩgaũyo asa nĩkĩo akire we tareke tuomerwo sports ndikwenda maina koguo gai turaigua kinanda no turaigua muini turakiigua by the way nĩ kinanda na muini tuomerwo kiria sports ona rikire ntugukai
ukuthiaga wikurukite urorete nathi nĩ umĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwũinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Nĩ tuva wa mathako. Right, bamba mwana michezo tuigira iharo-inĩ na the Super League mugure wa Karuiru. Kirabu kia Iron Wolves nio mari mbere ligi-inĩ ya kiumbe kia ya Upper Kiru Ward ari thutha wa guthaka hĩmbĩtano inya makamatha point 10. Wolves weekend thiru moimire draw ya gĩbũgũ gwa gĩbũgũ na Jupiter FC. Asade yokete magĩcemania na Falcon FC. Falcon mũrũgamo-inĩ wa metha nĩ akeri maiganaine point 7 na Cairo FC arĩa nao gĩathĩ kĩao magatũngana na Jupiter FC ari thutha wa kunyararithia kia maturi weekend thiru makĩmania na bao 4-1. Kihari FC nio amuthia mamathĩte oro point 2 tu. Asade yokete makinyitwo ũgeni nĩ kia Muturi FC. Ngucanio ĩrĩa ĩroka thutha wa gũkorwo maiganaine hinya na Miro FC na Mioro FC. Asade thiru bao 1-1. John Bage kuma mwena wa ward ya Kiiro mathio ya county-inĩ ya Murang'a ariwe umenyithĩtie icio. Na turio county-inĩ no ya Murang'a tuigire ward-inĩ ya Muthithi mwena wa Kigumo kuria Nyanake cia Buffaloes FC nio ahotania ngucanio cia Chairman Bravo Gatwe Cup ikirekari ya keri thutha wa gutoria All Stars na mikwanjo ya penalty muthenya wa kiumia ina gwetano kero ya thukuru wa secondary wa Muthithi. Abetike no ndagika-inĩ cia referee ikirekerera draw ya bao 1-1. Joy Stars FC nao nio marekirie mari namba 3 gũkũ gakeo makiganira na namba 4 na mwena wa Nyarari Irigiro Starlet nio marirokirie vendera yo hotani munene makiambura hatari tha gakeo Divas na bao 4 hatari macokio. Betika icita nyenyene ari ukuria na watarada oro ndumwe na gucirimira menyithitio ni Saimo wa Giatha. Na tukihugukira mahenya njorua ya tene ya bũrũri mahenya-inĩ maraya Kipchoge Keino riu arenda bũrũri ũgitĩre rĩtwa inene rĩrĩa we na ateng'eri angĩ mauheithirie na gũtigĩrĩra ateng'eri ethĩ nĩ mathomithio ciĩgiĩ ũhoro wa doping arĩa nĩ mũtugo wa kũhũthĩra dawa cia kwĩyongerera mayũ. Tunapenda sana kusomeza wakimbiaji wachezaji wetu katika mambo ya doping, na lazima tuanzie shule, tuanzie mchezo yote ambayo inafanyika, tufunze wanariadha wasitumie hiyo dawa. Dawa hiyo inaharibu mwili yao, na dawa hiyo inaleta jina mbaya katika nchi kama yetu hii ya Kenya. Oho jabe no ya tene mahenya-inĩ nĩ oritie mbeũ njĩthĩ gwĩkĩrĩra mathomo mao kuona arĩa marĩ na ũũgĩ wa mabuku atarada nĩ imagunaga makĩria. Imekuwa mingi, wakimbiaji sasa imetoka kila mahali na wamefanya vizuri sana, tunafurahia vile wanavyofanya. Tungependa kuongeza mchezo mingi katika shule zetu, universities, na wale ambao wamemaliza elimu wamesaidia sana wengi kwenda nje kusoma na kufanya mchezo ya juu sana. Nake minista wa mathako bũrũri-inĩ Salim Mvurya rĩu augĩte megweterera itua rĩa FIFA ũhoro wĩgiĩ mainie na ndũgamano ya ũtongoria kĩama-inĩ gĩa kũramata kabira bũrũri-inĩ FKF. Mvurya ahithũrĩtie ũũ hingo ya mĩhang'o ya kũrugũria ngerenwa cia Kalasha Awards cia mwaka ũyũ. We don't have anything official on our table. We've been following through your reports in the media, and we are happy that FIFA has already written to get communication from the federation, and we are also looking forward to the decision of FIFA. Once they receive these documents, they will give the way forward. FKF yatukanite miaho iri umwe ukienda President Hussein Mohamed akweyeheria ofici gikuruhanio na wanagi wa besha na guonge ugikindira munini wake McDonald Mariga ata president wa kahinda.
ja wa bũrũri kũratanywo nditimũra na ũnditũ makĩria ũtukũ ũyũ nyana kesho ya Luis Enrique PSG igĩtirikana na njorua Sherigi ya Jeremani Bayern Munich mũrurumo-inĩ wa mbere wa ikereka rĩa semi-final hĩmbĩtano-inĩ cia rigi ya gwetha kĩrabu ngũthi Rũraya Champions League. Ona gũtuĩka Bayern nĩo mekĩrĩirwo gũkorwo makĩhotana ngucanio ya ũtukũ ũyũ, ateteri a gĩkombe gĩkĩ PSG makoretwo na rekondi njega ligi-inĩ ya mũciĩ French Ligue 1 wikendi thirumo kĩambatĩra na kũiga mwanya wa pointi 3 gacũmbĩrĩ-inĩ ka metha. Ngucanio nĩ thaa 4 cia ũtukũ Parc des Princes Faraja. Rũciũ Atletico Madrid ĩkĩnyita ũgeni nyanake cia Mikel Arteta wa Arsenal. Bamba mwana michezo ugo niko iharo-inĩ gũtariĩ njata the Super League mũgũre wa Karuiro gũtige na Shabiki Sport. Shabiki Sport. Jitagwo Mirana kuma Naivasha, ndio mwana biashara huko Naivasha. Mimi ni fan mkubwa wa Murang'a Seals hapa Kenya Premier League, na England mimi ni fan mkubwa wa Manchester United. Yes, nataka tumalize na namba 3 hii season. Ndio next season tunakuja kuwa hii kikombe. Shabiki Sport. Hatari shabiki, game haibambi. Netuva wa mathako na Noro FM. Yamatinde na mbogo iratherũka ũyũ mũwandingia ndaũrĩre thĩ ici ndetondeire gatembetheko ciruta wa Maria no njĩraga ciruta wa Maria no njĩraga ngĩaga gwĩtĩkia ikũyũ unene ndeyonera na kweli njamba nini nĩnjakagwo mũrimũ ũyũ wa wendo nĩ ũrĩ ndeto gĩtaũ warongaia no nĩo ici gĩtaũ warongaia no nĩo icio nake nĩ mũira iwe ĩtirio kiuga nama ndũkandiga maithori morambu gĩita mbere andũ vairasi ya wendo mwendwa waikĩirio kũ vairasi ya wendo mwendwa waikĩirio kũ mũhiki-inĩ ndaharĩirie mũnene tũkĩrĩa na tũkĩnyuĩrĩa ya rũhĩa tũkĩinũka no ngemina ndũhio Kĩamati nĩagĩa na ithaga rĩa ngoro Kĩamati nĩagĩa na ithaga rĩa ngoro gĩkĩrwo mbete kinya kĩmwe thutha wa gwĩka ũhiki ũhoro ngathĩti-inĩ na redio gĩcanjama kĩarĩ nja ya kĩrabu mariki ya rũtũrũ thenema mariki ya rũtũrũ thenema na pipo ng'eni iwe ĩtirio kiuga nama ndũkandiga maithori morambu gĩita mbere andũ vairasi ya wendo mwendwa waikĩirio kũ vairasi ya wendo mwendwa waikĩirio kũ niĩ wagera ya mũtu na ũĩ wega thingo nĩ irĩ matũ hanemunio gĩthimĩra ngĩti ithe nĩ harĩ ũrĩa waigĩire ikeno ithe nĩ harĩ ũrĩa waigĩire ikeno Jose nĩ mũira ĩwa baita nawe kĩmũu ndũrĩ na mũnyaka na gũtuĩte mestimani wakwa ndarĩ na kangio gĩkauna kũgũrũ ũmũthĩ ũkũngunda ũnjathimũre ũmũthĩ ũkũngunda ũnjathimũre nĩũkuona heni iwe ĩtirio kiuga nama ndũkandiga maithori marambu gĩita mbere andũ vairasi ya wendo mwendwa waikĩirio kũ vairasi ya wendo mwendwa waikĩirio kũ
we mundu etagwo Kiambati Sam turekererie nake netha tutigo tukiriha 1212 roborotha kama makero etagwo virus ya wedo ko ni kwa Inoro FM emoshi wotugi no tana jamia mudu eda weta Kiambati virus ya wedo ndio kana virus ya wedo Kiambati tutigira kigo kimwe kia muico no soko geithie watu 2 3 tutigo tukiriha mabiro guko matari na kuria matoti gai utige dakika 15 waru tuoka wetarega riu nie nguga atiriri ndapata cokia ngatho ni kunjita guku ona niguo ngigane na kagwikara kanini ngai ahete na haria njui wa mbere kiugo kimwe njire aini othe kwa jumla aria maroka ona aria mekuo na legends aitu ni twitume na twendane tutige ngui o mundu amenye tu watho uria ugite wathi wahoya rutha ri mwene agwitikiria ri to sawa sawa ni agwitikiria ni agwitikiria na nyumiririe upcomings ina ivyo toine pio nyimbo ino ukiwa video ona audio ciaku niguo generation ine goka ri ora igakora ki nyimbo ciaku igakora nyimbo ciaku hau sure ini tukithiria ndwere tatu wa mbere reke nyambe ngeithie maitũ Nyambura Nyambu kũrĩa Faith ni njikamũkũrũ-inĩ kĩhumo gitũ kũrĩa ndaciarirwo no mamie kũrĩa Faith mwena wa Laikipia my brother Kĩhara Kamondo ma sister ciakwa Mangĩ Njeri Mũringi acio othe nĩ mageithie ngeithie kũrũria nĩ ka keyboardist gakwa ge kũrĩa kũrũgũtwo Mũrang'a aya mũndũ Komo Kĩago Wavini na ciana icio citũ hau mageithĩke mũno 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 thank you kwanyu nĩ Mũrang'a gwitũ nĩ mũkũrũ-inĩ no na hau hanjagĩ nĩ ya Kanunga gwitũ nĩ andũ etagwo Gatũra no hene na namba yakwa thimũ ĩnĩ nĩ ũndũ wa mawĩra makwa ma mũgithi na kũina live performance cia kĩrabu namba yakwa nĩ 0724 32 3379 0724 32 3379 thank you wena kawira ndũnjĩte thank you mũno nĩ ndwa gũtũcerera Kiambati thank you sir we love you no tũgwetha rĩngĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩdiscuss maũndũ maingĩ mũno megie music thank you so much atũrũgano twa tene nĩguo twĩgie ũini nĩ twega mũno twa thank you mũno makĩria mso si utanipelekea Kiambati kwa kunizindikishie kau nĩ kana ga gũkũ gwitũ etagwo Mũthoni kaigua mĩaka 25 wona kagamba rĩu kararigwo rĩu ambirie kũina rĩ kagariwa karona we ancestor by the way ndota yakwa mĩaku kũiganana I know aya umagaria thoguo one dadi yakemwe thutha wa gwĩka iki ũhoro ngatheti-inĩ na redio gĩcanjama kĩarĩ nja ya kĩrabu mariki ya rutũrũrwo thenema mariki ya rutũrũrwo thenema na pipo ng'eni ĩtirio kiuga nama ndũkandiga maithori morakuũgĩita mbere andũ vairasi ya wendo mwendwa waikĩirio kũ vairasi ya wendo mwendwa waikĩirio kũ ene tabe tũrĩhe bills na bill ya mbere tũrarĩha tũkũrĩha ya Baba Wayne Woza mohoro-inĩ maitũ ithaa kĩhanda mũcirithania Katwa Kĩgin gũtetera ndũgũ yake na President Ruto akĩhũngwo mahũri gũtuĩka mũcirithania wa igoti rĩa Supreme arutwo kwambia kũingatĩrwo bithi ndukũ ĩmwe thutha wa kũhingũra mathukuru nĩ ũndũ wa term ya kerĩ na wagi wa matawa ma kũmũrĩka barabara-inĩ ũtukũ kwagithia thayũ aikari a kaunti ya Uasin Gishu wanaciara wega thaa 10 cia hwainĩ nĩ tũgũcemania na mau na mangĩ maingĩ matũrathiĩ na mbere na gũthagathagĩrwo nĩ Baba Wayne Woza
macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtũgũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda. Biro ya kerera tunariha ni ya gukumenyithia horo wĩgiĩ Citizen Duka. Citizen Duka nĩ kuo ũrathiĩ gwĩka shopping yaku kwa njĩra nguhĩ na njĩra hũthie mũno makĩria. Ndĩrabatara gũthiĩ atĩ gũbanga raini kũrĩa gũcaragia mũtu wĩkũ, cukari wĩna kũ. Aca, shopping yaku nĩ hũthĩtio oro kuuga tu. Nĩ kũgerera kũrĩa gwa Citizen Duka. Thank you. Wana kwa Citizen Duka wĩke shopping yaku wega kahora na indo ciaku ũkũreherwo nginya harĩa ũrĩ. Citizen Duka tugaga ni the home of discount. Na omuthenya omuthi kindu kiria tugukorwo tukimera ri ni ma download app ya Citizen Duka kana mathigore wa citizenduka.com. Okay. Ngetha maundu makorwo magikara atia maikare oro guo na njira igwete githĩ tiguo onehu omuthenya wa omuthi ndi mukenu muno tondu wa tondu ni twathoma maundu maingi muno makiria ndathoma maingi biu no ro ndathoma wa mbere ni atiriri ati Kebati ni atwira ni wainaga ofki kuria kinyumba nani guo ni utakaga gukuge kigeria gukinyira kiyakwa kigeria gukinyira kiyakwa kuona wale oho lidari kwaje lidari dogo mothi ari ukafanie okay no me we nduiguaga ono mundu angi guta kawe waiguira na miaka igana ni ndaiguire ndikarire muno ni hare kurigana kuma twamenyanire nawe no rajukite ri ndore waigua at 10% kaina rwa kamaru rumwe kaura githeria maita maigana muthoragia meri na ria gatatu nikenda gwikire na nduge twarĩrĩrie tũcokanwo nikenda gwikire na nduge twarĩrĩrie tũcokanwo wendo ũyũ waku ndikũwenda nĩkĩ ũthimagĩrwo tambake niĩ ndũkũndũria rũmande ĩna wendo wa cebecebe niĩ ndũkũndũria rũmande ĩna wendo wa cebecebe kahiga karĩa karĩ mũnyũ nĩko gatũma ũndige kahiga karĩa karĩ mũnyũ nĩko gatũma ũte mũciĩ kahiga karĩa karĩ mũnyũ nĩko gatũma ũte mũciĩ ndĩragũtigĩra nĩ kwenda nĩkĩ nĩ ciĩko iria wananjĩka ndĩragũtigĩra nĩ kwenda ene mũrĩa ũrainirie ũtũ ndĩragũtigĩra nĩ kwenda ene mũrĩa ũrainirie ũtũ aigua ndĩmenete waingĩrĩra nĩ agũcokania you are very okay rĩu nĩ rwagũcokanĩria andũ meho ũndũ waina ndaigua ndĩ mbure ndĩkĩ ndĩrakĩigua nĩ ngũraga asa ndũkũraga seriously ndambĩrĩria ngũcokereria haya umenya ndidi gũcokerania kahiga kahiga nona watu maginyere kiyako aho kuinaga kahiga karĩa karĩ mũnyũ nĩko gatũma ũndige kahiga karĩa karĩ mũnyũ nĩko gatũma ũte mũciĩ kahiga karĩa karĩ mũnyũ nĩko gatũma ũte mũciĩ ndĩragũtigĩre nĩ kwenda nĩ ciĩko iria wananjĩka ndĩragũtigĩre nĩ kwenda ene mũrĩa ũrainirie gũtũ ndĩragũtigĩre nĩ kwenda ene mũrĩa ũrainirie gũtũ nĩkĩ ndagwĩkire na nduge twarĩrĩrie tũcokanwo nĩ atĩa ndagwĩkire na nduge twarĩrĩrie tũcokanwo nĩ atĩa ndagwĩkire na nduge twarĩrĩrie tũcokanwo yani 1 million
Niko na atare mateka kama kakuthamura. Eni na ta Joel Musembe na uko kuigana o. Kama Ndio kugana kuigana thani. Boko kwa Joel Musembe ni makwa meri. Agakwariria arakona ukuigana. Kuigini yuga ta guthona mutu. Atireke ngwire. Uka kwa kilo 2. Afu ni kiraihu. Ile jina mro ni uguthire muno. Ni kuhurukia. Unanigonga tena sana. Do you have such a friend? Yes, I have Joel Musembe. Aya basi tiro tagaja, thank you so much. Ni thegio muno muthikereria. Ni undu wa guka tuihurie. Ni thegio muno muthikereria. Tucamanie nawe rucio. Tucamanie nawe rucio. Njĩtagwo Joy wa Njomo. Ni macokio maria mwetagĩrĩra. Maya nĩmo macokio make ma mũigwe. Ĩrĩa Queen Engineer atũmĩte aini. Akanie mwanake ũtũire mũthĩnagia. Na marũa maingĩ ma wenji no kuri. Watũtũmire niĩ Makibi James. Imona mboro na DK wa waja. Johnny Demetrio na Sami Muraya. No Jimmy wa Yune na Kenywa wa Vingira. Icio nĩ thweri nendera thetaũka. Watoto maithe twacokanirie ndundu. Niĩ Makibi na Sami Muraya. Imona Demetrio hamwe na DK. Ego tokinya ndũmĩrĩri ciaku. Atũtũmire niĩ Makibi James. Imona mboro na DK wa wanya. Johnny Demetrio na Sami Muraya. No Jimmy wa Yune na Kenywa wa Vingira. Icio nĩ thweri nendera thetaũka. Kia kuneo mbiseo nĩ thĩni. No mũnyaka mwanake nĩ amenyekire. Kinywa Vingira kiuga mũĩ mũno. Nĩ watima ona nĩ mũrĩmi wa ngano. Watũtũmire niĩ Makibi James. Imona mboro na DK wa wanya. Johnny Demetrio na Sami Muraya. No Jimmy wa Yune na Kenywa wa Vingira. Icio nĩ thweri nendera thetaũka. Mwanake rĩrĩa tuonire nĩ gũkena. Mũno makĩria nĩ kũmenya Muraya. Demetrio DK hamwe na Timona. Akĩmenya nĩ amenyana na India Kenya. Watũtũmire niĩ Makibi James. Imona mboro na DK wa wanya. Johnny Demetrio na Sami Muraya. No Jimmy wa Yune na Kenywa wa Vingira. Icio nĩ thweri nendera thetaũka. Twamũyoro twarĩire na tũkĩnyua. Agĩtũceria macamba-inĩ make. Timaũmburo tinĩta yake yothe. Ikũgathĩrĩria njeni tũti yake. Watũtũmire niĩ Makibi James. Imona mboro na DK wa wanya. Johnny Demetrio na Sami Muraya. No Jimmy wa Yune na Kenywa wa Vingira. Icio nĩ thweri nendera thetaũka. Mwanake atwĩrire atũire ona mahoya. Na iteithia na tũrie Queen Jeni. Mũthenya ũmwe wa mĩthenya no gakinya. Twaranĩrie tũrĩanĩre twĩ hamwe. Watũtũmire niĩ Makibi James. Imona mboro na DK wa wanya.
Johnny Demetrio na Sami Moraya Ojimi wa Yune na Kenya wa Dingira Isa de Dwani Tendera de Tauko Uria tungenda gukwira Jemi Waigwe Mwanake akwenete na ngoro yothe Yuria kinene tware mirwo gucokia Ikana Jeni wewe itanga riene Watoto mirenie Makibi James Imo na moro na DK wa wanja Johnny Demetrio na Sami Moraya Ojimi wa Yune na Kenya wa Dingira Isiane dhari nende adetauka Okera Mani mashokio ma Queen Jane Nirwa mundu gwitwo Makibi James Wakinya wega thaa 10 cia hwaini guku ceceni hakuhi nawe. How you doing? Umuthi ni Topical Tuesday ni ndwa gitumi kiu tukuhaririirie ndereti utangihota kuraihiriria twambe tuigue mohoro tucokererie tucwacwe une ithe wa irimu jambo Inoro FM Ona mburo kairete Inoro noyo era sinamu Inoro FM Inoro hwaine Mucirithania Katua Kigeni gutetera ndogo yake na President Ruto akihogwa mahori gutuika mucirithania wa igoti ria Supreme arutwo kwambia kuingatirwo bithi ndukwe mwe thutha wa kuhingura mathukuru nundu wa tamu ya keri na wagi wa matawa ma kumurika mathaini ma utuku barabara-ini kwagithia thayo ikariko ria kaunti-ini ya Uasin Gishu. My relationship with His Excellency is not such that I always said yes to everything he wanted or he wished for, and so it has never taken my objectivity away. So ndio at last nilisikia leo ndio siku ya mwisho, ikabidi nimecancel shughuli ndio nikaa nimejiregister. Tuachane na mambo haya ya kutoa basari kila mwaka, tuwe na hizi pesa zote katika bajeti moja, katika mfuko moja. Kuyo turia guku gakora mundu moro aheo ngiri imwe na ngiri igiri na uri nginya uraheo mbeca nyingi o mena hoti gakora mundu aheo bwana guku ni ahiro ngiri 10 ngiri 20 ithu tugakora nginya ithu no kuinyika twahinyirika ndiria tironeka kamwiretu wakwa ni kona kindu ruwi na ndiria ndirokire ri nirio ndironire ni mundu ni mundu ri ndirathie kwa safu area na muthea wa nyumba 10 turoka nao nao marahakikisha Ithai komisia hwaine mukira ngeithi ciakwa na ngunyita ugeni metha-ini itu ya mohoro guku ni kwa ceceni hakuhi nawe Inoro FM na maya ni mutukuhaririirie ithai-ini riri na njira ithiranite njitagwo Ng'ang'o wa Njoroge. Mucirithania wa igoti ria gucokia macira riko Katua Kigeni oigite ndogo yake na President William Ruto ndiguthoga wigiriki wake ta mucirithania agitetera mbere ya kamiti ya utungata wa acirithania bururi-ini JSC oigite ngiamurwo ta mucirithania wa igoti ria Supreme agirumirira watho na kihoto utungata-ini wake. Katua ni umwe wa andu atano aria maramurirwo ni kamiti iyo kuhungwa mahori wa grade wao gutungata ta mucirithania wa igoti riu itogeru. I would insist that I should be taken for what I say and what I have represented, being objective. My relationship with His Excellency is not such that I always said yes to everything he wanted or he wished for. And so it has never taken my objectivity away. But I understand your question to be more of the perception of third parties. So again, I want to say that the front line is to say that I should be taken for what I represent, that I intend to be objective and fair, and that issue of recusal should be the last option. And even as I'm being put to task to answer that, I also want to insist that please take on board also the unfairness of the question and the unfairness of the concern just because of the person that I represented, a criteria that is not applied to other candidates. Na cikaro icio no cirathie na mbere igoti-ini ria kuria Mirimani gwa kahinda gaka ari mucirithania Sigon no rathie na mbere kuhungwa mahori ni kamiti yo Kiplagat Sigon no ri mbere ya kamiti yo akihingia namba ya andu atatu aria mahungitwo mahori umuthi kumagia ni waceke guthie Katua Kigeni nake Kiplagat Sigon no rahinga mihang'o iyo umuthi mbere ya muthe wa rucio Kiprot Otiot
na Mohamed Warsame nao mahogitwo mahori kuhigia namba ya andu 5 aria maramurirwo ni kamiti ya JSC kuhugwa mahori wagiriru wa gutwika mucirithania wa igoti riu ria Supreme mangi maingi megie ndetio ni kumamukira mohoro-ini maitu maria mararumirira. Tugithie na mbere ni ati President William Ruto ni atariirie bata wa kuhuthira hinya wa kuhuthika urathaitira maria maturigicairie orite mabũrũri ma Afrika gwithondekera hinya ucio, akiuga mirori ya riũa ni umwe wa hinya wa kuhuthika urahimbirio na njira nene ekwaragia hindi ya kigomano kiria kirehete hamwe enjia mahiga ma goro, akiuga Afrika ndikoretwo ikigunika na mahiga macio na njira igwete. Africa holds about 30% of the world's critical mineral reserves, including significant shares of cobalt, manganese, platinum, and rare earth elements essential for batteries, electric vehicles, wind turbines, and solar technologies. Despite these endowments, the continent currently captures less than 1% of the value generated from global clean energy technologies. We will process our minerals here in the continent, we will refine them here, we will manufacture them here. The full length of the value chain must and will generate value for Africa, for African prosperity. Mbunge wa Kamukunji gũkũ Nairobi Yusuf Hassan nĩendekithĩtie kĩgĩna kĩa basarĩ gĩteanĩrio na handũ-inĩ hau gĩturanĩrwo harĩ mbeca ciothe cia gĩthomo gĩtarĩ marĩhi. Oigĩte igĩna ciothe cia gĩthomo igĩturanĩrwo hamwe nĩ ikũnyihia ngarama ya gĩthomo ĩrĩa ĩthiĩte na mbere kũhũmia aciari gũkũ bũrũri-inĩ. Arĩtie hĩndĩ ya kũheana kĩgĩna kĩa basarĩ kĩa mũigana wa ciringi mirioni 67 kũrĩ arutwo gĩcigo-inĩ kĩu rĩrĩ marathiĩ na mbere kũhingũra mathukuru. Mwandĩki witũ Sam Njuguna nĩ aratarĩria. Thogora wa igũrũ wa gĩthomo nĩguo ũthiĩte na mbere na kwatĩka namba nene ya aciari gũkũ bũrũri-inĩ. Makĩria rĩrĩ mĩhang'o ya mathomo ĩcokereirie kiumia-inĩ gĩkĩ nĩ ũndũ wa tamu ya kerĩ ya mwaka ũyũ. Aciari gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Kamukunji gũkũ mũciĩ wa Nairobi arĩ nĩ amwe a arĩa makũrĩirwo maitho nĩ thogora ũyũ wa igũrũ kuma kuongererwo gwa tigiti nĩ ũndũ wa thogora wa igũrũ wa maguta bũrũri-inĩ, nyongerera ya marĩhi ma bithi mathukuru-inĩ, gatagatĩ-inĩ ka mũrigo ũngĩ ũkũrire aciari aya maitho aya marĩ nĩ amwe a aciari kuma gĩcigo-inĩ gĩkĩ gĩa Kamukunji. Kwa majina ni Beatrice Chepkorir. Unapata mzazi ni single mother na uko na watoto wawili ama watatu, mapato yako saa hii yako chini, biashara ziko chini. Saa hii mafuta imepanda bei na tunaelewa ya kwamba mafuta imepanda bei. Ama kweli hiyo pesa haitoshi. Ukiangalia ni 10,000 na tunalipa shule unalipa 24,000. Ikaya rĩao rĩkĩamũkĩrio nĩ mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Yusuf Hassan akiuga ona thenge ya igai rĩa kĩgĩna kĩa basarĩ hamwe na gĩa kũrũgamĩrĩra thogora wa gĩthomo mathukuru-inĩ ma mũthingi na ma thekondarĩ marĩa ma mũingĩ harĩ bata thirikari ĩigithia harĩ kũgacĩrithia thogora wa gĩthomo bũrũri-inĩ. Tuachane na mambo haya ya kutoa basari kila mwaka, tuwe na hizi pesa zote katika bajeti moja, katika mfuko moja, na kila mwanafunzi asomeshwe bure katika shule za sekondari. Hiyo itaondoa uzito mkubwa na ni haki na usawa. Mũmbunge ũyũ hamwe na aciari aya maheanĩte ndeto ĩno hĩndĩ ya igongona rĩa kũrekereria kĩgĩna kĩa basarĩ kũrĩ arutwo thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ, kũrĩa arutwo 8,000 magunĩkĩte na mũigana wa ciringi mirioni 68 irĩ-inĩ cia kĩgĩna kĩu kĩa basarĩ. Mwaka huu nataka kuambia kwamba tumetoa basari kwa wanafunzi pamoja na vijana na wasichana 8,283 kwa gharama ya milioni 67.2 milioni. Aciari mategũtigwo na thutha gũkinyĩrĩria bata wa thirikari gũkorwo ĩgĩkĩrĩra bata wa gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma Kamukunji gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Na mathukuru magĩthiĩ na mbere kũhingũrwo kiumia-inĩ gĩkĩ nĩ ũndũ wa tamu ya kerĩ, aciari kũrĩa kaunti-inĩ ya Laikipia no marakaya nĩ ũndũ wa thogora wa igũrũ wa bithi moigĩtwo na thirikari ĩkĩheanaga basarĩ nĩ nini mũno ũkĩringithania na bithi ĩrĩa aciari maretio nĩ arũgamĩrĩri amwe a mathukuru ta ũrĩa Eric Gĩthũi wa Wairimũ aratumenyithia. Makĩaria hĩndĩ ũheani wa basarĩ ya kaunti ya mũigana wa ciringi mirioni 75 wodi-inĩ itiganĩte cia Laikipia ya rũgongo, atongoria gũkũ maugĩte nĩ kĩeha kuona namba nene ya aciari ĩrĩa ĩkoragwo ĩrorete basarĩ igũrũ nĩ kwaga njĩra ingĩ cia gũtũngania bata wa bithi. Na mimi ninaomba wale wote ambao wana wajibu ya kusupport masomo kwa hii nchi yetu waweze kuwajimika ili hata wale ambao hajiwezi waweze kufikiwa na ndoto za watoto wao zifanikishwe. Kama tunajua mtoto maskini ndiye apate kazi ambaye ni kazi kubwa national bila kutumia pesa ni mpaka asome. Kwa nini hatuweki pesa kwa hivi? Kwa hivyo mimi nasema hivi, tuache kupiga kona hivi.
moretie kugia na mogaruruku watho-ini wa ugai wa basari ikarugamagirira arutwo bithi yothe niguo kumahotithia kurikia githomo. CDF Act you amended badala ya 2% iende kwa education ama basari iwekwe kwamba CDF kama ni watoto 100 atalocate maskini yote alipia 55,000 yote, badala hii nusu hakuna kazi inafanyika hapa. Oho moretie thirikari kuigithia makiria tabarĩra-inĩ cia kuhura muingi njeki kiwonjoria niguo utige kwihokaga basari. Sisi tunaomba serikali watafute njia zingine za kuempower watu ili watu wapate kujitegemea baada ya kutegemea basari, kwa sababu ukiangalia watu wengi wako katika maisha ya chini, na ukiangalia hata wale ambao bado wamesoma bado wamebakia huko kwa vijiji na tayari wanaendelea kupata watoto na watoto wao tena wanarudi kutegemea basari. Mwandiki ruhonge-inĩ rwa githomo wa Laikipia Jacinta Segetet Kore oretie atongoria othe aria makoragwo na kigina kia basari gukigayaga tene na njira ya waragania niguo kuhe arutwo othe mieke iganaine ya guthoma. It is so unfortunate that hatujaweza kupatia all the applicants 100% na ni kwa sababu pesa hazitoshi. So mimi ni kusema ya kwamba sisi kama kaunti tumeshikilia padogo. Wale wengine ambao wana jukumu ya kupatiana basari, tunaomba pia hao wa chip in ili waweze kusaidia hapo pamebaki, na pia waweze kusaidia wale ambao hawajapata kabisa, ndio kukuwe na usawa kwa wote na waweze kusoma kwa njia iliyo sawa. Githui wa Wairimu, Laikipia. Tuthie Naroko kuria mathukuru magithie na mbere kuhingurwo ni undu wa tamu ya keri. Aciari no mathiete na mbere gucakaya garama ndito ya githomo na kuu kaunti-ini ya Naroko. Aciari moritie arutani anene kumetikiria marihe bithi na matina niguo kumahuthiria garama ndito iria makoreire maitho maritie thutha wa arutwo amwe aria maracokire thukuru muthenya wa ira kuingatirwo bithi umuthi rucini toria wa Nyoike wa Mbogu aratumenyithia. Ona thutha wa arutwo aingi kuonekana muthenya wa ira mategucoka thukuru, umuthi ni meyumiritie na njira nene gucoka mathukuru ngurani kaunti-ini ya Narok. Hindi aciari no marateta ni indo gukorwo ciri iguru, makiuga kuma riria manjiriirie gutwara ciana mathukuru ihinda riri ni amakukuona gutiri kindu gitongereirwo bei ta uria Stacy Muigi atariirie. Sasa hivi venye shule zimefunguliwa ni back to school, it's expensive, vitu ni expensive, mafuta imepanda, so fare pia imepanda, na kununua shopping, obviously vitu zinaendelea kupanda, vitu tu ni expensive everywhere. Hakuna kitu eti unaweza sema hapa at least maybe uchumi iko sawa, hapana, like everything tu iko expensive. Sika kitambo vitu zilikuwa at least. Na John Mwangi akiuga ni amakukuo na ciana maracokirira thukuru-ini wa muthingi wa Masikode, rucini ni macokeirio ciana nginya marihe mbeca iria mundu atigitie cia tamu ino ya keri, kiugo na ni arigitwo githomo kiria kiragwo ni gia tuhu giku. Thukuru ti free kima kia tutigire thukuru ici cia free no tha ici ri thukuru ti free ici no makorihe nigetha mwana waku eke atia athome. Ona ici thukuru cia thirikari aruto na akaba tukirutira ciana gwa thirikari tumutware private tondu niguo agagukina raithi gukira gwa thirikari. Tariu Masikode yani mwana kuikira uguo ndaingatwo mabuku aingatwo fees na endo ngina ndathomete kindu na ni tamu mundu uraingirira ira na tha ici ri ni aretio mbeca rucini aracoka mwana wacokerio mwana mucii tha ici. O aciari aingi ni mahoete thirikari mateithiririe niguo indo cikorwo iri thi ona makihota guthomithia ciana. Mambo ya pesa, school fees, kununua vitu, shopping, at least inatuchukua mbio sana. Ile ripoti ningepeana kwa government, at least itupunguzie vitu zingine chini. Na mambo ya transport nayo inakaa ngumu because of number one, mafuta imeenda juu. Jitagwo Jenny Nyambura kuma mwena wa Naroko, tondu tariu nyuma nduka gucokia mwana wa PP1 mwana wa miaka 5 cukuru, indo iria ndetio na ndagura cia 3,000 na bado he ingi ndirendwo na mwana ucio ni arenda kuria. Koguo ri ingihoya atuguithiria uchumi tondu ithuĩ twamucagurire nigetha maica makihutha ithuothe tutiganaine. He mbia ingi ningiuretio ati anga ciarimu andike ati aciari mandikite arimu. He mbia ingi bado turacanjwo kuria tugetio na waga kuriha mwana aratura bara aingatagwo. Ngiripotera muciĩ wa ũtugina ũtana Inooro FM kuma kaunti ya Narok, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyoike wa Mbugua. Tuharũrũke kũrĩa ũkabi-inĩ kana tuikare oroku ũkabi-inĩ kũrĩa aikari itũũra-inĩ rĩa Lodwar Kajiado ya ithũĩro nĩ macakaĩte kwaga motungata ma kĩmũthingi kuma kũrĩ thirikari. Baratetia wagi wa mathukuru, maĩ matheru ma kũnyua, thibitarĩ hamwe na barabara njũru.
rotete thirikari ya kaunti na thirikari ya bũrũri nĩ kũmatirika ona thengia wa ciĩranĩro nyingĩ hĩndĩ ya campaign toria Rea Wacuka wa Kiaria aratumenyithia. Na maana ya Lodwar, naona hii mlima inaenda iko mto mingi iko na maji, na hii maji ni chemchemi ile inatirika kidogo, na hiyo kienda mwisho kikakaa kidogo itabadilisha rangi, itakuwa red. Inaona kila mtu na rangi hiyo na rangi hiyo, alafu inaonekana badala kusema ni mtu anasema Lodwar, maana ni maji yote ni red. Lodwar ni maji nyekundu. Itora ria Lodwar gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya ithũĩro rĩrĩ kilomita 30 kuma taũni-inĩ ya Kiserian, na gũkũ aikari akuo maugĩte rĩrĩa kwaura merahagira ũrĩithia wao wa mahiũ. Ĩndĩ gatagatĩ-inĩ ka maya mothe mathĩna ma wagi wa maĩ gũkũ na gũthũkanga kwa barabara maugĩte nĩcio imathĩnagia mahinda kwa mahinda. Kuna hiyo shida ya maji, hatuna maji huku, naomba mkuje mtusaidie mtuletee maji, hatuna maji. Mashule ni mbali sana, naomba mkuje mtujengee mashule, hatuna mashule. Wakati ya kiangazi tunatoka karibu kilomita 5 kwenda maji. Ya hiyo maji yetu sio ile ya kutoka kwa kisima, yangu yetu inatoka kwa mlima tu, ni kufanya tu kurekebisha hizo mapipe maji sikuje. Morĩtie thirikari kũmakuatha na kũmakinyĩria tabarĩra ici cia bata hakuhĩ nao. Mzazi akijifungua maybe hana damu, ataisapoteza maisha yake. Pia hiyo barabara ni mbaya, akijifungua kutoka huko mpaka Lodwar ni shida. So tunaweza sema mtusaidie kama nini serikali. Barabara saa hii watoto wawezi enda, ikinyesha nabaki nyumbani. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Kajiado, Getwo Wacuka wa Kiaria. Inooro hwainĩ ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inooro FM. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ tũthiĩ kũrĩa Uasin Gishu kũrĩa mũingĩ matũũra-inĩ ngũrani kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩ matetete wagi wa matawa ma kũmũrĩka barabara-inĩ mathaa-inĩ ma ũtukũ, nĩ nginya moigĩte rĩcangĩire ha gũkua ũgitĩri na mũno makĩria mathaa-inĩ ma ũtukũ makiuma mĩhang'o-inĩ ya kũmatha. Mũthia-inĩ wa mwaka mũthiru thirikari ya Gavana Jonathan B kana koti moja nĩ eranĩire kũgathĩka matawa macio mũbango ũrĩa ũtarĩ wa kinyanĩra. Salume Mũrugi arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Aikari aya marauga atĩ nĩ makoretwo magĩikara na guoya wa gũcera mũno makĩria mathaa-inĩ ma ũtukũ magĩtigĩra gũtharĩkĩrwo nĩ ekinaĩ arĩa marauga nĩ maramakora nginya mĩciĩ-inĩ yao, na mũno makĩria mahinda-inĩ maya mbura ĩrathiĩ na mbere kura kaunti-inĩ ĩno mathaa-inĩ ma ũtukũ, na ũguo makoria thirikari ya kaunti ya Uasin Gishu gũtacũkia makinya marĩa magĩrĩire nĩguo kũmekĩrĩra matawa macio. Baadhi ya lights ambazo zilikuwa zimewekwa na kaunti zote zimeharibika. Hiyo ni jambo ambalo linafanya usalama iweze kwenda chini. Hau hatirĩ handũ niĩ ingĩhota kuuma nĩ tondũ wa andũ anake arĩa makoragwo handũ hau nĩ makoragwo marĩ aingĩ, ona angĩ nĩ mokaga nginya mũrango-inĩ, ona juzi nĩ maranguire ngũkũ no ndirĩ na ũndũ ingĩhota gwĩka, ona ngĩigua nĩ maragambia nja ngũkũ nĩ irakaya ndingiuma nĩ tondũ ona ndirĩ na ũtheri ona mũnini ũrĩa ũngĩhe hinya wa kũhota kuuma nja. Thitima nĩyo ũtheri na kila kĩndũ nĩ gĩtigĩrĩte ũtheri onokorwo nĩ ũtukũ, nĩ tondũ ona tawa ũcio wagĩa rĩ ona mũndũ kwenda gũcera ũtukũ rĩ nĩ akũremwo tondũ nĩ akuona nĩ aronekana. Mũthia-inĩ wa mwaka ũcio ũrathirire thirikari ya kaunti ĩno nĩ yarutĩte kĩrĩko gĩa gwĩkĩra matawa ma barabara-inĩ ma kũhũthĩra sola nĩguo gũtigĩrĩra nĩ kwagĩa na ũtheri wa kũigana na nĩguo aikari a kaunti ĩno mahote gũthiĩ na mbere na mĩhang'o yao matarĩ na mũhĩnga wowothe, tabarĩra ĩrĩa aikari marauga no metereire ihingio. Demonstrating our commitment to clean renewable energy. In advancing our clean energy goals, we are finalizing plans for the Eldoret City Solar Street Lighting Project, Kenya shillings 3 billion public-private partnership that will achieve 98% lighting coverage within the city. Kuma kaunti ya Uasin Gishu, njĩtagwo Salome Mũrugi. Riboti ĩyo nĩ yatũhingĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ na njĩra ithiranĩte, nĩ ũkwamũkĩra mangĩ wona ciahanda thaa 11 ũkĩnyitanĩra na Antifidelis wa Ng'ang'a gĩa na hwaĩ-inĩ mwega. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro